Nĩ ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Andĩki anene a ciama iria ithondekete Azimio kuga marĩ na mwĩhoko wa kũnina mĩnuguno ĩrĩa iraiguĩka ngwatanĩro-inĩ ĩyo. Akenya kũnyamarĩka magĩcaria betũrũ, mĩraini mĩraihu ĩkĩoneka cienderio-inĩ cia maguta. Ciama irĩ mĩhang'o-inĩ ya ithurano, Paul Otuma akĩhotana tigiti wa kũhũranĩra ũngavana wa Busia na ODM. Aikari a Igegania Gatũndũ ya rũgongo kũnyamarĩka nĩ wagi wa maĩ, makĩenderio mũtũngi ũmwe ciringi 50. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩrika mũtambũrũko-inĩ itũ wa mohoro nĩ atĩ andĩki anene a ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nĩ mokĩte hamwe gũthondeka rũhonge rũrĩa rũrĩhũthagĩrwo gũtuithania ndũgamano na henwa ĩrĩa o kĩama kĩngĩkorwo nacio thabarĩ-inĩ ya gũtindĩka mĩtĩ ya Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa gĩa president. Rũhonge rũrũ rũrĩa rũrĩtongoragio nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ĩno Raphael Tuju rũmbĩtwo thutha wa kĩama kĩa Wiper kwĩra mwandĩkithia wa ciama cia ũteti ndagakindĩre ũiguithanio o wothe wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance tondũ Azimio la Umoja One Kenya Alliance tondũ wĩna maũndũ macenjirio gĩtamenyithĩtio. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee augĩte atĩ henwa cia mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ciraikara cikĩyumĩragia nĩ ũndũ wa guoya wa gũkungio wara ta Maita Karũndo na hau kabere rĩrĩa anehoka mĩahũ ĩmwe ya ũteti, ona gũtuĩka atĩtĩrithirie arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno atĩ maũndũ mothe nĩ mekũrũngwo na njĩra ĩgwete. There is also understanding of what the management of this coalition is going to be. It's going to be guided by 3 C's. That is constant consultation, cooperation, compromise, and concession, and consensus within the context of mutual respect and understanding the competing interests of the individual members of the coalition, and also, of course, not losing sight of the big picture. We know that maybe you will have questions regarding the letter which came out yesterday from OCA. We want to tell you that letter is legitimate and it is being handled by the principals. We never had this forum before, but we have agreed from today henceforth that this forum is the one to be channeled for any issues or any concerns concerning any party which we are in together as a coalition. Na no twende kũmũmĩrĩria kũmwĩra atĩ kĩrĩa kĩrĩ na bata nĩ kĩrĩa ũkarehe metha igũrũ gũkĩra kĩrĩa ũreciria gĩgakorwo kuo, tondũ mũthenya kana macũngĩrĩrio mũndũ akagaya kũringana na kĩrĩa arehire na ahandire. Kĩrĩa angĩkorwo akĩenda mũno nĩ kwacuĩrwo maũndũ marĩa matarĩ maroneka, na nĩ hinya mũno kwacuĩra mũndũ maũndũ ũteti-inĩ ũndũ ũtarĩ ũroneka. No nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ naguo bũrũri twanawona ũkĩgĩa na kwagaga rĩrĩa twanaga gũkorwo tũkĩaranĩria, nĩkĩo tũtangĩenda gũkorwo tũgĩtiga mũndũ ũmwe na thutha. Ona gũkĩonekaga kwĩna moritũ, no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũrĩ hamwe, gũthaithana, kwaranĩria, na gũtirĩ mũndũ tũrenda tũhane ta twang'ũrĩka nĩwe. Thanks, yeah. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte atĩ andũ arĩa matarĩ na ang'ethanĩri mbĩtĩka-inĩ cia iturwa itiganĩte kĩama-inĩ gĩkĩ makambĩrĩria kwamũkĩra certificate ciao mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Kioni ongereire atĩ wamũrani wa Jubilee ũkambĩrĩria kiumia gĩũkĩte rungu rwa ũthũrimi wa gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ ndũnaingĩrĩrwo nĩ ciama kana mĩahũ ĩngĩ ya ũteti. Twĩ na wĩra ũrathiĩ na mbere at every county wa gũkorwo tũkĩiguithania andũ, tondũ twanakorwo na ithurano kona corona rĩrĩa andũ aya nĩ maiguithanirie makĩaranĩria, gũtirĩ hĩndĩ mangĩahotire mũndũ ũyũ. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũrageria imwe andũ no gũkĩrwo ni na niĩ ndakĩingĩra thirikari-inĩ tũtikariganĩrwo nĩ inyuĩ. Maũndũ macio nĩmo tũreka ta kĩama, na kando na ũrĩa kwanakorwo harĩa mbere-inĩ, kĩama nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩoerera ũhoro ũcio wa kũ make sure atĩ andũ arĩa nao meheana matinariganĩra na kũu nja. Nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩenda kwandĩkanĩra kana kũmatwara na mbere. Koguo nominations nĩ irathiĩ na mbere hau tũrĩ. Kwĩna certificates nyingĩ tũgũkorwo tũkĩheana gũgĩkinya Friday kana Saturday hau ũguo, Thursday, Friday, cia andũ arĩa marĩkĩtie nominations, arĩa matararĩ na andũ maramabinga. Na angĩkorwo kũrĩ hihi handũ tũgatuĩka tũgaikia kura, ti gũikia kura ũrĩa twanamenyera atĩ o every polling station gũkorwo kwĩna kura iraikio kana andũ nĩ makuire makatoni, hapana. Nĩ tũmũikĩrie, nĩ mũikĩrie gũkorwo ũmenyereirwo nĩguo tũtigakorwo na andũ a kuma na nja maroka gũthũkia kĩama kĩa Jubilee, tũcokie gĩconoko ta kĩrĩa twarĩ nakĩo mwaka-inĩ wa 2017. Koguo gũgĩkinya Monday nĩ maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie. Paul Otuoma niwe muhotani wa tigiti wa kiama kia ODM gĩturwa-inĩ kĩa gavana wa kaunti ya Busia thutha wa kũhota mũng'ethanĩri wake Florence Mutua akĩgwatĩra kura 49,000. Mutua arĩ na 30,000. Nake Catherine Omayo akĩiyũkia ũhotani kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩa mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩyo. Harũn Njoroge wa Maina nĩwe ũharĩirie riboti ĩyo. Ona nduma ndĩngĩragiririe ũkũngũĩri wa arũmĩrĩri a Paul Otuoma magĩitĩka mĩkĩra-inĩ ya barabara cia Busia na kaunti-inĩ ĩyo gũkũngũĩra ũhotani wake kũrirũkia bendera ya kĩama kĩa ODM gĩturwa-inĩ kĩa gavana wa kaunti ĩyo ya Busia. Otuoma aregwatĩire kura 49,000 na kũhota mũng'etheri wake wa hakuhĩ Florence Mutua ũrĩa nĩwe mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩyo kwa ihinda rĩrĩ na ũrĩa ũregwatĩire kura 30,000. Maumĩrĩra maya makĩanĩrĩrwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano kĩu Professor Charles Tips. Mũmbunge ũcio wa tene wa Funyula agĩkũngũĩra ũhotani ũcio wake augĩte ũyũ nĩ ũhotani wa kĩama kĩa ODM na kuga atĩ gĩthurano kĩrarĩ gĩa thayũ. I appreciate that this time we have had it very peaceful. We have had everybody included, and I think we have had a verdict that is satisfactory, not just because I have won, but I also believe in the party ODM. And when ODM succeeds in doing something, the whole family of ODM succeeds. And I hope this is going to be replicated in all places, that we do a credible nomination process. And after that, it becomes the responsibility to bring the family of ODM together. I want to thank my worthy competitor, Mwikali Mutua. She was a worthy competitor, but I also tend to believe now after this we must bring the ODM family back together so that we win the general election and work for the people of Busia. Because what the people of Busia want is service delivery. I've always repeatedly told them, like the way I was going around, that we need medicine in our hospitals, we need water, we need our children to get bursary, we need to create investments here that can give employment opportunities to our people. Catherine Omayo nake niwe ũregwatĩire tigiti wa ODM harĩ gĩturwa kĩa mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩyo akĩhota ng'etheri angĩ ana na kwĩgwatĩra kura 29,273. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ciama 12 itaranĩirio na kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa ngwatanĩro ya kĩũteti ya Kenya Kwanza nĩciĩkĩranĩire thaĩri ngirimiti ya ũiguano wa kũrutithania wĩra hamwe. Ikinya rĩrĩ rĩoetwo mĩthenya ĩrĩ tu mbere ya kĩama kĩa UDA gũtabania ithurano cia wamũrani bũrũri-inĩ wothe. Rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Karen nĩgetha tũmenye kũrĩa kũrahanĩka kũu. Let me take this opportunity to invite my brother, Wycliffe Musalia Mudavadi, to make his brief remarks, as I do, as I will all the other party leaders who are here this afternoon. My brother Musalia. Thank you, Your Excellency, the Deputy President. Ladies and gentlemen, I think we may just want to conjecture the symbolism of where we are. We are at the Ngong Racecourse. When we were young, we used to be told, "Ukimbie kama farasi ya Ngong." Today, Kenya Kwanza is getting bigger. It is getting much more stout. It has become the perfect stallion in Kenya's politics. So we are here because we are unveiling a winning horse. So I stand here to say that let us tell Kenyans that if they want to win and get something of their bet, then they should place their bet on Kenya Kwanza. This is the winning horse. For very specific reasons that the Deputy President has brought out. But the message we really want to send out is that we cannot afford the politics of deceit. We talked about a trust deficit some time back, but it seems people did not learn much about what we were saying. Because right now, what we are seeing somewhere else is that there is a resurrection of that trust deficit. It is still there. And the people on the other side, I can tell you, cannot seal or narrow the trust deficit that Kenyans have been experiencing. Kenya Kwanza wants to put the Kenyans ahead of everything else. We want to put Kenyans first. Ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere mwena wa Karen. Ũcio nĩ Musalia Mudavadi ũrathiĩ na mbere na kwarĩria arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thikũ igĩrĩ mbere ya kĩama kĩa UDA gũtabania gĩthurano kĩa wamũrani, ateti nĩ manjĩrĩirie gwĩbanga matũũra-inĩ na gũtiganĩra mĩeke, makiuga mareka ũguo nĩguo gũtigĩrĩra ũhotani wa kĩama mbica-inĩ nene ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Wodi-inĩ ya Gĩtarũ kaunti-inĩ ya Kiambu, andũ atatũ arĩa marendaga kũrirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ rĩu nĩ maiguithanĩirie gũtigĩra ũmwe wao, makiuga matirenda kũhũthĩra kĩgĩna kĩnene na gũte mahinda. Kũrũmĩrĩra ũiguano ũcio, kĩama kĩa UDA gĩgatabania ithurano cia wamũrani o ta icigo-inĩ cia ũmbunge cia Kabete na Kikuyu, kũrĩa ambunge Kĩmani wa Icũng'wa na Gĩthua wa Macukuru matarĩ na ang'ethanĩri kĩama-inĩ kĩu. Handũ ha tũtinde tũgĩthiĩ nomination na tũhũthĩre mbeca nyingĩ na maũndũ maingĩ o mũndũ wothe, na nĩ tũtũĩ atĩ ũmwe witũ ena ũritũ ũngĩhota gũkua bendera ĩyo rĩ, tũkona nĩ wega ona ithuĩ twambe twĩiguithanie nĩgetha tũhote gũ-support ũmwe witũ Jane Thogori. Na ona o enyewe kũhũthĩra resources nyingĩ nĩ ũndũ wa nomination rĩ, mangĩikara thĩ mone ũmwe wao no athiĩ hau mbere na ahote gũtwara interest cia kĩama na harĩa marũgamĩte mbere rĩ, no maikare thĩ maranĩrie. Koguo ithuĩ tũranyitana nĩgetha tũtwarithie gĩtarũ na mbere, na tũroiga atĩrĩrĩ, ona acio angĩ tũroka gũcindana nao, mũreke tũke twĩke siasa cia thayũ, tũcemanie kũrĩa mũndũ endie cera ciake na ithuĩ twendie citũ na thayũ. Na thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa UDA nĩ tũrutĩtwo ũhoro wa kwaga kũrũa, tũgathiĩ kwaria na thayũ thĩinĩ wa ground. Gĩtangĩko kĩa wagi wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ gĩthiĩte na mbere na kũiga makĩria ma akenya hatĩka-inĩ ya mĩtino kumana na mũtugo mwerũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie wa gũkinyanĩria maguta. Kũratuĩka kũrĩ na andũ manjĩrĩirie wara wa kũgũra maguta na ibũyũ na gũcoka kwenderia ene ngari keheri-inĩ, oro hamwe mũkimanĩrĩrio wa akenya ceceni-inĩ cia maguta, ũgwati mũnene ũrĩa ũtabĩtie kũinĩrwo ritho. Julius Kareithi wa Mũnene nĩwe ũratũhingũrĩra riboti ĩno. Mbica ta ici cia akenya makĩgeria gũkinyĩra maguta na njĩra o ciothe iratũcorera mbica ya andũ makinyĩte gacũmbĩrĩ ka mĩtangĩko, mĩhang'o yao ĩrũgamĩte kumana na wagi wa maguta, ĩndĩ ũgwati ũrĩa ũkirĩte thĩinĩ wa gĩthagathago gĩkĩ ũkĩrĩte ũrĩa maitho maku na makwa marona. Tũrikĩte kiumia gĩa gatatũ kĩa ndereti ya wagi wa maguta bũrũri-inĩ, ceceni cia maguta igarũrũkĩte na gũtuĩka kĩanda kĩa maithori, na tondũ bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩa andũ mathundũraga maũndũ na ihenya kwĩguna gĩthĩna kĩeyumĩria, rĩu kũratuĩka kũrĩ na andũ manjĩrĩirie thũgũrĩ ya maguta keheri-inĩ makĩhũthĩra ibũyũ. Aya nĩ arĩa marahota gũtuĩkana na ũhũthũ mũkimanĩro-inĩ wa kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩigĩtwo neti-inĩ ya ũgwati. Hii kibuyu inakombolewa kwa shilingi 50 kwa sasa hivi na kuuzwa ni 150. Bei imepanda kwa sababu ya mafuta. Hii kukomboa ni shilingi 200, alafu mafuta kwa imejaa hapa ni 2000. Mũthiũrũrũko-inĩ witũ wa ceceni itiganĩte cia maguta taũni-inĩ ya Thĩka ũratũngana na makũmi ma andũ arĩa maraire ceceni cia maguta makĩmetha thĩna ũrĩa ũcokereirie ona thengia ya thirikari na endia a maguta kũiguanĩra kũhũthia thĩna ũyũ. Tũrarigwo kaĩ thĩna ũyũ karĩ thĩna ũrĩkũ? Tũrerwo kwĩna maguta thĩinĩ wa Kenya. Kenya tũrerwo kwĩna maguta, tũroria kaĩ meha maguta maya me Kenya, kaĩ mahithĩtwo kũ maguta maya marĩ Kenya? Tũraga kũrutĩrwo nĩkĩ maguta tũgatinda tũgĩthiũrũrũka gũkũ na ibũyũ? Tũraga gwĩkĩrĩrwo maguta nĩkĩ? No tũtindĩkire nduthi angĩ metha kũrĩa cikũrara, rĩu tani ona ndĩrarigwo yes wĩteithie nĩ hakuhĩ no ndĩramĩtigwo ũrĩa ngũthiĩ. Wagi ũyũ wa maguta ũtũmĩte kũgĩe na ũritũ wa kũmatha ũboco kũrĩ gĩcunjĩ kĩa andũ arĩa mamehokaga, na ũkui wa mũingĩ nĩ ũhatĩkĩtwo kũigana. Hali ambayo tunapitia ni ngumu kwa sababu unaenda petrol station kuweka mafuta kwa pikipiki ukutane na jamu, na ukishakutana na jamu hivyo, kama utaweza kuwa na hiyo jerrycan itakusaidia kupata mafuta kwa njia rahisi. Tubataire kurorwo makiria tondu ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩha magoti marĩa manene mũno, tondũ ta rĩu tũngĩtuĩka hĩndĩ ciothe tũtirona kĩndũ, ta rĩu mũndũ nginya nda gũtirĩ kĩndũ mũndũ ahũthĩte kũhũta. Barabara-inĩ ya Kiambu ũrorete Nairobi itũũra-inĩ rĩa Edenville gĩtango no gĩkĩ, aingĩ magĩcererwo gũkinya mawabici-inĩ kumana na wagi wa maguta, mbica ĩrĩa ĩrecorwo na ceceni-inĩ cia maguta Murang'a na kũngĩ kũingĩ. Kiumia gĩthiru thirikari nĩ yarekereirie kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra na kũiganania mathogora ma maguta mbombo-inĩ, ĩndĩ kũringana na endia a maguta kĩranĩro gĩkĩ gĩtirĩ kĩrakinyanĩra, na ũritũ wa marakara makĩo kũrerĩkana nĩguo ũrakinyĩra akenya o rĩngĩ kwa ihinda rĩrĩ. Ribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Na rĩu twambe tũcoke ikinya rĩmwe thutha kũrĩa ateti na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Kisii arĩa meregiritania na mwahũ wa Kenya Kwanza ũrĩa ũtongoragio nĩ mũnini wa President William Ruto mahungurĩte matũra ma Keumbu, Ibeno na Nyaribari Chache kũhũrĩra ndefe William Ruto. Matongoretio nĩ Ezekiel Machogu, mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ĩno na tigiti wa kĩama kĩa UDA, nĩmamenereirie mendekithia ma bajeti marĩa marekereirio nĩ minista wa kĩgĩna Ukur Yatani makiuga ndĩrabacĩrĩra muhuko wa Mukenya. William Samoei Ruto ana mfumo mpya wa uchumi wa Kenya ambaye ndio inaitwa bottom up. Hii inaangazia mwananchi wa kawaida na vile tutaweka pesa mfukoni na kila mwananchi aweze kuwa na uwezo wa mahitaji, kuweza mahitaji mbalimbali. Tunamwombea Mheshimiwa William Samoei Ruto, unapopata uongozi, wewe umekuwa kama naibu na umesaidia katika kujenga serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wewe ni mtu ambaye umefanya makanisa yakaendelea na umefanya mengi katika nchi hii. We support the Deputy President's statement and we encourage him to continue. We also must reiterate to all our members of UDA, those who are running for seats, that nominations will be free and fair. Amekuja na ana ideology ambayo inaanzia wale wa chini. Kwa hivyo Ukisikia plan yake ni ya wale wa chini, na wale wa chini hao ndio wanateseka sana maneno ya the high cost of living. Aikari a itũra rĩa Igegania Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu marĩ na mateta kumana na wagi wa maĩ ũrĩa marauga ũrehĩrĩria o mũthenya. Aikari maugĩte rĩu maracũngĩrĩrio nĩ kũgũra maĩ ma mahũthĩro no na marĩa maragũra kaingĩ matirakorwo marĩ matheru. Itũra-inĩ rĩa Igegania Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu ũracemania na aikari makĩũrũra marĩ na mĩtũngi makĩhang'a gwetha maĩ ma mahũthĩro ma o mũthenya mĩciĩ-inĩ yao. Pauline Njoki akoretwo agĩteithĩka na maĩ kuma irima-inĩ rĩa mũndũ mariganĩtie, no ũcio kũringana nake ti ũteithio kũmũguna kwa ihinda iraihu tondũ irima rĩu rĩthiĩte na mbere na kũhũa. Ta rĩu tondũ gwakwa kwĩna ng'ombe rĩ, na nĩ ndeithagia ngũkũ onokorwo nĩ cia kienyeji rĩ, niĩ nĩ ndĩrabindwo gwetha maĩ ta mĩtũngi 8 o mũthenya nigetha njoke thiĩ harĩa njethaga kĩbarũa gĩakwa. Mĩciĩ mĩingĩ ona ĩtambĩirio maĩ ma mĩberethi rĩu ndĩragunĩka namo thĩna ũrĩa aikari marauga ũthiĩte na mbere kwa ihinda makĩria kuma rĩrĩa waki wa ndemu ya Karimino wambĩrĩirie. Ira tũratahĩte mĩtũngi 10 na no tũgũtahĩte mĩtũngi ĩngĩ 10 nĩ ũndũ wa ng'ombe, koguo nĩ tũhũthagĩra maĩ maingĩ biũ na tũtirĩ no kũhoya tũhoyaga kana tũgathiĩ tũkagũra tondũ kũingĩ nĩ tũkwenderio tũkakũheo. Nĩ tondũ rĩu ona gĩko nĩ tũragĩa to nginya mwene irima akũhe maĩ, koguo nĩ tũrateceka mũno ũgĩkona mũndũ ũgwĩtĩkĩra akũhe maĩ ma irima rĩrĩa enjete na enjithĩtie na mbeca, ona ithuĩ tũgaconoka nĩ kũnoga nĩ kũhoya. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa maĩ mwena wa Gatũndũ Patrick Mwangi, thĩna ũyũ wa maĩ ũrehetwo nĩ kwaga mbura kwa ihinda iraya, no nĩ thĩna meranĩire gũteithũra ona kũrĩ na mathĩna ma kwaga mbura. Gũtakĩrĩ twĩragwo maĩ nĩ mahu na rĩmwe makahingwo ciumia cigana makerwo nĩ maĩ gũtirĩ, nĩ marathiĩ ndemu kaingĩ tũtimonaga. Icio ũngĩenda ũteithio wa maĩ tũteithio na maĩ. Kuma hĩndĩ ĩrĩa ndemu ĩrahingĩrĩirio maĩ, aikari a kũu nĩ makoretwo matekuona maĩ ma kũnyua, ĩgacũngĩrĩria nginya thibitarĩ wa Igegania gũkorwo nĩ ũraga maĩ, na nĩ maĩ kũrĩa mwena-inĩ wa health me bata mũno. Koguo nĩ tũroria arĩa mangĩhota gũtũteithĩrĩria maĩ ma matuĩka ma kũriricwo nĩgetha andũ mahote kuona maĩ. Nĩ twaranĩirie na contractor ũrĩa ũrĩ kuo na ndahingĩrĩirie maĩ mothe, nĩ aratigĩrĩra toguo ndamuonia he maĩ marakunga nĩ kũrĩa njũĩ ciothe ciĩ thĩ, koguo kahinda-inĩ gaka ndahingĩrĩirie maĩ nĩ ararekereria mahĩtũke marĩa mangĩhota nĩ kũrĩa makoretwo me manini. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia. Na rĩu twambe tũikĩrie oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria twĩna mangĩ maingĩ. When it comes to school movies, Schoolflix is big time. Get a taste of local drama. Stick to the story, sir. Thrillers. If you don't repent, it will rain fire. And experience raw talent from schools around Kenya. Embrace Kenyan. Watch Kenyan. I saw someone who looked like me. Schoolflix on Viusasa. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kazi ni kazi. Yelele mama. Kiambu no tũhote kũnyitana ithuothe tũthiĩ na mbere mathiĩ nginya igũrũ. Arĩtwo nĩ injinia Wendy na Wanjango Ndũgamĩte gĩtĩ gĩa Kiambu County Governor, na nĩ ndĩramũhoya na gĩtĩo mũhe kura cianyu cia mchujo wa kĩama kĩa UDA ici iroka kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wena, nĩguo ngahota kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa UDA gĩthurano kĩrĩa kĩnene kĩroka kĩa mweri wenana. Ndakoraria muciĩ kumwĩra atĩa na ndakora mbuhi-rĩ kwĩka atĩa? Kwĩ claim maita mana. Ya mbere nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ wĩ muoyo na nĩ ũragĩra indo ciaku. Nĩkĩ kĩu ũnyitĩte? O rĩngĩ nĩ twacokereria endia a cuma ngũrũ bũrũri-inĩ nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ marorete wabici cia minista wa wonjoria Betty Maina na cia minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i makĩenda thũgũrĩ ya cuma ngũrũ ĩcokererio mĩeri 3 kuma rĩrĩa yarũgamirio. Makiuga nĩ marĩkĩtie kũhingia mawatho marĩa mothe merirwo marũmĩrĩre nĩguo thũgũrĩ ĩyo ĩcokio, no nĩ mĩeri 3 rĩu na hatirĩ ikinya rĩtacũkĩtio. Reke rĩu tũnyitanĩre na Njenga wa Wambui nĩgetha tũtarĩrie marĩa marahanĩka na kũu mwena ũcio. Nĩ ngatho mũno makĩria Njambi wa Njaũ wĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Noguo waiga nĩ ũhoro wa ma twĩ gũkũ wabici nene cia ministry ya wonjoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kũrĩa onjoria kana endia a cuma cia kana cuma ngũrũ makoretwo magĩtabania mũrũrũngano wa thayũ makĩenda mathikĩrĩrio, makiuga nĩ mĩeri 3 rĩu kuma rĩrĩa thũgũrĩ kana wendia wa cuma ngũrũ waninirwo gũkũ bũrũri-inĩ gwĩ tarĩki 20 mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ wa 2022. Na rĩu me gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ atongoria matiganĩte kuma sekta-inĩ ĩno ya wonjoria kana ya thũgũrĩ ya cuma ngũrũ macemanĩtie na minista wa wonjoria bũrũri-inĩ nĩwe Betty Maina, na twetereire tuone hihi megũkorwo makĩnengerwo anja irĩkũ kana megũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ marĩkũ na kĩhonia hihi kĩa maũndũ maya mothe nĩ gĩgũkorwo gĩkĩoneka. No kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda twambe twaranĩrie na endia a cuma ngũrũ kuma mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. Kwĩna andũ maumĩte kũrĩa ũguo mwena wa Mombatha, kwĩna andũ maumĩte Gĩthumo, na haha ũguo hena mũthuri ngwenda twaranĩrie nake ambe atwĩre kwa marĩtwa wĩtagwo atĩa, umire kũ na nĩkĩĩ gĩkũrehire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Bas, ha marĩtwa njĩtagwo Philip Mwangi Nyaga na nyumĩte itũra rĩa Eldoret na ndĩ mwonjoria wa cuma ici ngũrũ cia scrap. Na nĩ atĩ kuma rĩrĩa rĩothe kwahingirwo tarĩki 20 Januari rĩrĩa president witũ ekĩrire ban ya cuma ngũrũ, nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno. Tũtiakoretwo tũrĩhĩrĩire ciana macukuru, na rĩu ciana citũ cirahingire tũtarĩkĩtie kũrĩha, ingĩ nĩ irekire igeranio, nĩ tũgũcirokia ningĩ ithiĩ macukuru, tũtirĩ na mbia na stoko tũihũrĩtie mathito. Ihoya ritũ nĩ atĩrĩrĩ, tũhingũrĩrwo nĩgetha tũhote narĩ kwendia indo iria ciĩ masto, tũhote gũcokia ciana cukuru. Ningĩ marĩhi marĩa twĩrĩtwo tũrĩhe nĩ marĩhi me igũrũ mũno, tondũ tũrerwo tũrĩhe 250,000 na mbeca icio nĩ nini mũno, nĩ nyingĩ mũno kũrĩ andũ agũri a cuma, tondũ kwĩ mũndũ ũthiaga na nduthi kũgũra cuma, ũngĩ agathiĩ na baithikiri, ũngĩ akuaga nginya na mũgongo, na nĩ atĩ matingĩhota kũrĩha mbeca icio. Ona kũrĩ license cirerwo tũrĩhe 50,000, mũndũ wa nduthi rĩ, mũndũ wa gũkua na mũgongo rĩ, no ahote 50,000 kana 150,000. Ona ũrĩa ũngĩkorwo na thitoka nene hanini rĩ, 250,000 rĩ, nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ihoya ritũ nĩ atĩrĩrĩ, tũhingũrĩrwo, na nĩ atĩ ona arĩa mahotete kũrĩha nĩ aingĩ marĩhĩte mbeca icio 250,000, no nao mũndũ ũrĩhĩte na ũtarĩhĩte ithuothe twĩ mũciĩ, gũtirĩ mũndũ ũraruta wĩra. Koguo ihoya ritũ kũrĩ president nĩ atĩrĩrĩ, nĩ etĩkĩre tu Tũhingũrĩrwo ona tũheo kanya o ta ũrĩa andũ a nduthi maraheirwo kanya ga kwĩbanga, ithuĩ na ithuĩ tũheo kanya nĩgetha tũhote gũ clear ma license macio othe marendeka na tũhote gũtwara ciana citũ macukuru. He ũndũ ũrarĩrĩrio mũno makĩria gwakorwo gũkĩrwo nĩ kũrarĩ na ũici mũingĩ thĩinĩ wa matũra maitũ wa cuma ngũrũ. Hihi no ũtwĩre kwa marĩtwa wĩtagwo atĩa na kũrĩa we umĩte rĩ, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũkoretwo mũkĩambĩka nĩguo kũnina maũndũ ma ũici wa cuma ngũrũ matũra-inĩ? Niĩ he marĩtwa makwa njĩtagwo John Raira, nyumĩte itũra rĩa Nanyukie, kũu nĩkuo tũgũraga cuma iria ngũrũ. Kũu Nanyuki nĩ tũnyitanĩte, tũrĩ na ciama nyingĩ, twĩ na ciama tũrothondekete na tũkenda kuonania atĩ ithuĩ ta andũ family ya scrap mahĩtia nĩ monekaga, no atĩ ona maũndũ macio moro marĩa atĩ monekaga kũrĩ cuma kũiywo, ithuĩ nĩ twĩrutĩire atĩ ona president twamũhoya atũhingũrĩre cuma, no next time ndakaigua mahĩtia ta macio atĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ scrap family nĩo maronekana atĩ nĩo maiyĩte scrap metal. Rĩu tũrathaitha tu thirikari ĩtũthaithe president atũhingũrĩre tu cuma tũhote kũruta wĩra witũ wa scrap kũrĩa Laikipia. Maitũ, ta twĩre kwa marĩtwa wĩtagwo atĩa, umĩte kũ, umĩte itũra rĩrĩkũ, na nĩ moritũ marĩkũ mũkoranĩte namo thĩinĩ wa mĩeri 3 thũgũrĩ ya wendia wa cuma ngũrũ ĩkoretwo ĩ nganje? Nyumĩte itũra, marĩtwa makwa njĩtagwo Margaret wa Mbũi, na nyumĩte itũra rĩa Gatũndũ. Kuma hĩndĩ ĩrĩa cuma ici ngũrũ ciahingirwo nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno, tondũ ona cuma icio twagũraga na mbia cia gũkomba cia marũni. Niĩ ta niĩ hakwa ndatwarĩte taitũ yakwa ya mũgũ ya harĩa njakĩte bengi nĩgetha heo mbia hote kũruta wĩra ũcio, kĩrĩa ndathũkũma ngacokagia o mweri o mweri. Na niĩ kuma hĩndĩ ya cuma cianĩrĩirwo ndiendetie, citũraga mathito tondũ nyũmba ciarĩ cia gũkombora, nĩ gũkombora tũkomboraga manyũmba, mbia nĩ cia gũkomba na bengi ndiũĩ kana nĩ kũhingirwo. Niĩ ta niĩ hakwa ndaraga gĩthaka tondũ hĩndĩ ĩyo yahingirwo nĩguo njacokagia mbia na mokaga gwakwa hĩndĩ kũgĩra, niĩ ngora. Rĩu ona nĩ tũtũrĩre wa mĩnyamarĩko na mĩtangĩko, nĩ tondũ niĩ ona ciana ciakwa nĩ ciatigire kũnjĩta mamu, cinjĩtaga wagio, tondũ cinjũragia mamu mũtũrĩre ũyũ wa matangĩko ĩ na kũgiana rĩ, waima na gũkũ mamu ũgoka. Niĩ rĩu ona njugĩte niĩ maga kũhingũra tondũ maiga atĩ tũgate marũa. Niĩ ndathire ngĩendia kagombe ndatigĩtwo nako, ngĩgata marũa, marũa matindeithagia. Mbia nĩ ndatwarire kũu marũa-inĩ na mbia nĩ ciahorokeire, iria ingĩ taitũ nĩ horokeru na kũu bengi. Niĩ ndĩrauga rĩu niĩ ona marega gũkĩhingũra, hau nĩho mũico wakwa, tondũ niĩ ma ningĩhota gũkomaga gĩthaka rĩngĩ, nĩngomete gĩthaka thikũ nyingĩ. Na rĩu niĩ ona guoko gũkũ ndatemirwo nĩ gĩcuma ngiũra, ngĩrwo nĩ ciana ngari ya bengi nĩ njũku, ngari ĩrĩa mamu yũkaga gũkũra ndũra thirĩ, andũ acio me haha nja. Niĩ ngĩtua kũrũgĩra na nĩ mũrũrũngano wa endia a cuma ngũrũ kũrĩa mwena wa Nairobi. Riboti ĩyo nĩ tũkũmĩamũkĩra na njĩra ndaya wona ciehanda thaa 10 hĩndĩ ya matemo maitũ na hĩndĩ ya mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ na Inoro thaa 3. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũthiĩ na mbere kũrĩa gavana wa Kitui Charity Ngilu nĩ atongoretie mĩhang'o ya kũheana taitũ makĩria ma 1800 kũrĩ gĩkundi kĩa mathikuota arĩa makoretwo magĩikara mũgũnda-inĩ wa Nzalae wodi-inĩ ya Ngutani gĩcigo-inĩ kĩa Mwingi ya Ithũĩro. Kũringana na Ngilu, taitũ ici nĩ igũteithĩrĩria kũnina mbara cia mĩgũnda iria ikoretwo ikĩyumĩria mwena ũcio kwa ihinda rĩa mĩaka 50. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Nĩ nyĩmbo na ndohio cia aikari a Nzalae gĩcigo-inĩ kĩa Mwingi ya Ithũĩro kaunti-inĩ ya Kitui arĩa magĩte na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa gavana wao Charity Ngilu kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũheana taitũ thutha wa kĩgirĩko kĩa makĩria ma mĩaka 50. Wengi wameishi hapa tangu mwaka wa 1975 hata hapo mbeleni, na wameingia hapa walipewa hii shamba zao, lakini mpaka sasa hawakuwa wamepewa, wamefanya surveying na wapewe hatimiliki zao. Leo niko na furaha kwa sababu siku ya leo tumehakikisha ya kwamba ile tulikuwa tumewahidi ya kwamba tutawapatia title deeds zao kama serikali imekamilika. Kũringana na Ngilu, mĩhang'o ya kũharĩrĩria taitũ cia aikari aya yambĩrĩirie mwaka mũhĩtũku kumana na kũingĩha kwa mbara cia mĩgũnda iria ciĩyumagĩria mwena ũcio, kũrĩa rĩu thirikari yake ĩheanĩte taitũ 1866, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũhotomia mbara icio cia mĩgũnda. Watu wa Nzalae wameishi kwa miaka mingi wakipigana wapewe title deeds zao, na mwaka uliopita tukatuma surveyors wakafanya surveying, wakafanya ile demarcation na wakaenda wakatengeneza title deeds. Tuko na 2 au 3 watu ambao mpaka yao haijajulikana kabisa, lakini tutatuma officers wajue ni gani. Na kwa miaka ambayo imeshapita, miaka almost from 1972, tumekuwa tukisumbuka sana kwa sababu hatuko na hatimiliki za mashamba. Tulikuwa tunafukuzwa, tunapigana vita za hapa na pale na watu wa Group Ranch, wakitupukuza wanatuambia sasa hapa sisi hatuna mashamba yetu, wakilalamika ya kwamba mashamba ni yao. Nĩ mĩhang'o ĩkũngũĩrwo nĩ aikari a mwena ũcio makiuga rĩu nĩmagũtiga gũikara na guoya wa kũingatwo kuma mĩgũnda-inĩ yao, amu hau kabere tũrĩa nĩme tũratuire tũgeragia kwĩgwatĩra mĩgũnda ya aikari na njĩra cia ngungo. Ninashukuru, ninawashukuru wakubwa wenye wametupatia Uhuru, president na government yote kwa jumla, na pia governor, ninawashukuru kwa maana sasa niko na furaha. Yaani tangu miaka mingi sana, over 30 years, nimeolewa nikakuta watu wako na hii tabu, nikazaa nikazeeka, watu wako na tabu, lakini siku ya leo ninafurahia sana vile nimepata cheti cha shamba yangu. Kũringana na Ngilu rĩu aikari aya nĩmakũhota gwaka nyũmba njega matarĩ na guoya wacio kũmomorwo, na oho aikari aya nĩmarĩhotaga kuoya ngombo cia bengi, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kwambĩrĩria tabarĩra cia ũkũria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Maabitha a borithi kuma Lare kaunti-inĩ ya Meru nĩ mathikũrĩtie mwĩrĩ wa kairĩtu ka mĩaka 13 ũgĩtuĩka karathikirwo gũtarĩ na rũtha rwa thirikari. Ithe wa kairĩtu kau nĩ aikĩtio ngono akĩgeria gwĩthara ta ũrĩa Wanjikũ wa Kĩmani aratarĩria. Maobitha a borithi kuma Rare kaunti-inĩ ya Meru matongoretio nĩ cibũ wa gũkũ nĩ mathikũrĩtie mwĩrĩ wa kairĩtu ka mĩaka 13 nĩ ũndũ wa famĩlĩ yako gũgathika gũtarĩ marũa ma cibũ. Tulipaswa habari ya kuwa kuna mtu amesika mtoto bila hata majirani kujua, so tukachukua hatua, mimi na wadogo wangu na watu wa nyumba kumi na area managers, tukaenda hapo. Tulipoenda hapo tulikuta ni ukweli, so tuka wa kairĩtu kau kũratuĩka ũrathikirwo gũtarĩ ona igongona o rĩothe, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie aikari a itũũra gũkunyanĩra famĩlĩ ĩyo kũrĩ maobitha a ũgitĩri. Familia wanakuja kwa chief, wanapewa bado permit ya kukubaliwa kuzika, so hawakuja na ile kitu ilifanya mtumuzuku ni kukimbia. Sasa mtoto ni kama amepelekwa atapelekwa mosare, na sasa hiyo mambo ya kuugua ni baba yake, ninasikia akisema mimi najua mtoto mpaka kwa majina, mpaka najua vile anaitwa, mpaka najua vile hata kumuona na muona, lakini alikuwa na disability kidogo ile ya kumwaga mate, si ati ni disability hawezi tembea ama hawezi shika kitu. Lawrence Kiremi ũrĩa nĩwe ithe wa kairĩtu kau nĩ aikĩtio ngono akĩgeria gwĩthara rĩrĩa maobitha aya marahithũkĩire gwake. Tulikuwa tunaongea akajaribu kutoroka, so tukakimbizana, tukamkamata, tukampeleka polisi. Kutoka hapa sasa ndio ofisi ya ndisa ikakuja, tukaenda hapo kwa scene, tukakuta ni kweli mtoto amesikwa, tukafufua. Alipewa sapa, kupewa sapa, mama akaniambia ameshindwa kula, mama mtoto. Nasikia sasa baadaye hapo mimi nikaendelea kulala tu, nilikuwa nimelala. Saa 3 usiku nikaamka, nikaenda kumguzagusa, nikaona ayu, nikaona ni kama alienda, akafunikiwa mpaka asubuhi mpaka mchana saa 9 tukamchukua, tukasimba, tukamsika. Rĩu mwĩrĩ wa kairĩtu kau nĩ ũtwarĩtwo mocarĩ ĩrĩa kũratuĩka ndũratwarĩtwo mbere ya kũũthika. Ithe wa kairĩtu kau nake nĩ akinyĩtio ceceni ya borithi ya Rare agĩtanywo kũhingũrĩrwo thitango ya kwagarara watho wa mĩtaratara ya mathiko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Ciĩko cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ciana itakinyĩtie mĩaka kũrutithio wĩra na airĩtu anini kũhikithio kĩa hinya nĩciongererekete ica ikuhĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha. Kumana na mĩtugo ĩno, arutwo aingĩ maraumana na gũtiga cukuru magatigĩra mathomo gatagatĩ. Annie Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Riboti ĩno ĩyumĩrĩtie thutha wa anyiti itemi aya kũgomana itũũra-inĩ rĩa Karagita, ndeto ĩrĩa ĩmatũnganĩtie hamwe arĩ ciĩko cia kũhikithia airĩtu anini kĩa hinya na kuongerereka kwa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ ka arutwo, kũrĩa metĩkanĩirie na mũgambo ũmwe bata wa gũkorwo na cikaro makĩria igĩakwo matũũra-inĩ ma Naivasha nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũrũnga mĩtugo. Kanisa tumechukua jukumu tukasema ya kwamba tutaitana makanisa mbalimbali, tukakucha pamoja kama watumishi, tukasema ya kwamba hatutaaja ili jambo likaweze kuendelea. Sasa tumefanya uamuzi kama watumishi wa Mungu kuwaleta pamoja ili tuweze kuwapa mafundisho, maana hawa ndio jamii tunayotegemea. Sisi kama kanisa bado tunategemea vijana hawa, na tusipopata vijana ambao wana maadili mazuri, basi hata kanisa litakuwa na changamoto siku ya kesho. Atongoria a kanitha, arutani, ũndũ ũmwe na andũ ethĩ arĩa magomanĩte mehĩtĩte kũng'ethanĩra na ndeto ĩno makiuga nĩ ĩragagia nginyagia mathomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Na kwa sababu ya madawa za kulevya imekuja kuchangia magonjwa kaya ya zinaa, na yameweza kuchangia pia magonjwa ya HIV AIDS. To avoid kukua kwa early marriages, early pregnancies, kwa sababu zina lead kwa sisi kuwa na magonjwa, mimba za mapema. Wakati mwingine hata mwalimu akiwa darasani, hata unaogopa wengine darasani. Mũingĩ naguo ũrĩtio kũnyitanĩra matũũra-inĩ na kugĩrĩria arĩa maranyita itemi wendia-inĩ wa ndawa cia kũrebia nĩguo kũhĩtana na ciĩko iria icokaga kũrũmĩrĩra kumana na ũhũthĩri wa ndawa ici. Tunataka rehabilitation center in Karagita Hell's Gate Ward, ili kwamba wavulana wetu ambao waliwekwa kimistake kwa ile jambo, wakijaribu kuacha inawashinda, tunawapeleka pale. Wametupush, wametuweka mbele yao ili tuweze kupambana na haya mambo mabaya ambayo yanafanyika. Kiribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Malindi nĩ moretie arutwo arĩa othe mahetwo ũteithio wa bithi ya mathomo ma secondary nĩ bengi ya Equity matigĩrĩre nĩ mahũthĩra mweke ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maabitha a rũhonge rwa ũgitĩri marahinyĩrĩria arutwo aya matigetĩkĩre kũingĩra mũtego-inĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia iria ithũkĩirie aingĩ mathomo gĩcigo-inĩ kĩu. Wambui wa Macharia arĩ na riboti makĩria. Gĩcigo-inĩ kĩa Watamu kaunti-inĩ ya Malindi, arutwo arĩa magunĩkĩte kũrĩhĩrwo mathomo mao rungu rwa mũbango wa Wings to Fly magomanĩte hamwe. Bado ni kuzuri. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ ũmwe wa maũndũ marĩa o mwaria ekĩrĩire ũritũ nĩ bata wa arutwo aya gũtigĩrĩra nĩ mahũthĩra mweke ũrĩa marĩ naguo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ni kwamba vijana wawe na nidhamu, wawe na maadili mema, kwa sababu si rahisi kupata usaidizi kama huu. Ni wengi ambao wao walitaka kupata usaidizi kama huu, kupata hii elimu scholarship, lakini kwa bahati hawakuweza kufanikiwa. Lakini ikiwa kijana wewe ulifanikiwa kupata mradi kama huu na kuweza kuendelea na masomo, kwa hivyo yatakana kijana arudi katika hali ya kuangalia masomo na kuangalia nidhamu yake. Oho nĩ morĩtio gwĩthema na kũingĩra mũtego-inĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia iria marauga nĩ cianangĩire anake aingĩ anini mĩtũrĩre yao. At the same time, elimu scholarship, Wings to Fly, mtoto akifukuzwa ama mtoto ajaribu kubadilisha kutoka kwa shule moja ama ingine, na sio program officials wameipanga, hiyo imekatariwa. Ukifanya tu hivyo, hiyo ufadhili ambayo alikuwa amepewa inaondolewa mara moja. Gũkinyĩria rĩu arutwo 37,000 nĩo magunĩkĩte na mũbango ũyũ ũrĩa ũteithĩrĩirie gũtigĩrĩra arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti nĩ mahota gũthiĩ na mbere na mathomo mao. 168 are in very high what we call IV institutions, which tells you we are here to really transform lives. Every year we go to the scholars who are really needy, where communities are not able to really support them. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Mũthuri wakwa arĩ handũ wĩra-inĩ no rĩraiguire atĩ hau irio iraheanwo tũhũ, anga nĩ ngari akomborire gũthiĩ ho nĩgetha akarĩe. Mũthuri ũcio waku anga nĩekwenda erute na tũmĩtugo anga tũtarĩ twega. Mwalimu Stanu acokete na ibindi mwaki mwaki. Atĩ nĩ wekaga mũno nĩ gũka tene ũmũthĩ. Tondũ kuga ndĩraraga kũrĩa nyuma. Ciũria nĩ ũgũcokia ũmũthĩ. Twĩ thukuru. Wĩkenere nginya ũme mbaru na ibindi njerũ cwa cia Mwalimu Stanu thĩinĩ wa Viusasa. Wĩ mwega mũikari wa Murang'a, marĩtwa makwa nĩ Lucy Nyambura wa Ngugi, ndĩ nominated MCA Murang'a County Assembly na nĩ niĩ Deputy Speaker. Oro hau nĩ niĩ chairperson wa maendeleo ya wanawake Murang'a County. Kĩoneki gĩakwa nĩ kũnyitĩrĩra mbeũ itũ njĩthĩ, kũhĩtũkĩra scholarships, kũhĩtũkĩra bursaries, ndĩna kĩoneki gĩa kũnyitĩrĩra ona atumia aitũ, kũhĩtũkĩra mbeca iria iheanagwo cia thirikari kũgerera ikundi-inĩ. Nao andũ arĩa mena mawathe ndĩna kĩoneki nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra, nĩ ngũthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra ihoto ciao. Nĩ ndĩragĩkũhoya mũikari wa Murang'a ũgetĩkĩra kwĩyumĩria mweri 14 wena, na nĩgetha ũhe kura yaku ya maitũ wa county kũhĩtũkĩra kĩama-inĩ kĩa UDA. Ulinituma huko niongeleshe vitu zishuke wapi? Chini. Discount ziende wapi? Ziende wapi? Mimi kama chaguo lenu nataka kuhakikishia ya kwamba Naivas saves you money. Naivas! Wow, fantastic. Nime demand 9 to the best. Wapatie the best everyday price kwa hizo bidhaa ya kuunlock holiday yenu. Tolo! Tolo! Shopping at Naivas Supermarket will guarantee you a reward card of this nature for you to earn loyalty points at the highest velocity in Kenya. Are we clear? Very good. Kuna kitu fresh. Holiday hii inakupatia vitu fresh, I tell you. Tusahau siasa. Ni wakati wa kusave na Naivas bila mchezo. Chagua real Kenyan favorites with real discounts, real quality service, and get real loyalty points when you pay with your Naivas card. Hii holiday, tutakusave kila wiki, kila county, bila siasa. After this, we should go shopping, isn't it? Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Niĩ njĩtagwo Kĩnyua Iratũ kuma Maono Lands Limited. Tũragwĩta rĩu gũkũ Ng'arua wĩgũrĩre broti na 120,000. Njĩtagwo Sasam na gũkũ nĩ Nakuru City. Tũrakũrehera broti na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 300,000. Njĩtagwo Mũgũre wa Kariũki, ngakũririkania kũrĩa mwena wa Malindi o hamwe na mwena wa Matutu na mĩgũnda. Wĩ karibu mũno. Na no ũtũcerere wabici-inĩ citũ Gatkim Complex gorofa ya kerĩ kana Thika Victoria Plaza gorofa ya kana. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa fan true ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba, liwe liwalo. Juu kama una doubt timu yako, we si fan true. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Grant nĩ kuga atĩrĩrĩ, marũa marĩa mũheagwo makuga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta bamĩrĩ rĩ, nĩ twathura ng'ania, nĩwe ũkũramata indo icio, na kahinda karĩa aheo icio rĩ, wĩra wake ũkoragwo ũrĩ wa gũcokanĩrĩria indo. Tusahau siasa, ni wakati wa kusave na Naivas bila mchezo. Chagua real Kenyan favorites with real discounts, real quality service, and get real loyalty points when you pay with your Naivas card. Nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Nĩ mwĩhia no athambia na maithori make, wĩtĩkio waku nĩ wa kũhonokia. Nĩ mahinda ma kwerũhia wĩtĩkio wa Akristiano. Mũtigatue nyũmba ya baba nyũmba ya thũgũrĩ. Kwambĩrĩria wa gatano gaka wĩrorere thinema cia kĩririkano gĩa gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo. Baba mohere gĩtũmi mati ũrĩa mareka. Tati, gĩkĩ nĩ gĩathĩ? Ĩni, gĩkĩ nĩkĩo kĩa mbere. Tũgereki twa kũhe ciana kĩrĩra gĩkĩ kĩega. Gĩkombe gĩkĩ kĩheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩa thakame yakwa. Nyĩmbo cia kũgoca. Na riu tugithie na mbere ni ati thirikari ni ihuthitie mitaratara ya watho ikundi na kambuni iria iratwara andu ethi kuruta mawira nja wa bururi makienda andu ethi gukuthie kuiyukia mieke ya mawira mabũrũri-inĩ ma Arabu. Andũ ethĩ makĩria ma 20 kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni magĩtabarĩrwo nĩguo gũthiĩ nja wa bũrũri ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na ũritũ kumana na marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 nĩ imwe cia itũmi iria ciakĩrĩirie andũ ethĩ kwaga mawĩra na mĩhang'o ya gwetha mawĩra maya gũkũ bũrũri-inĩ ĩkamaritũhĩra. Tũkoretwo tukigiginyana gwetha gĩa kũrĩa, mabataro ma gũkũ, kũrĩha nyũmba, gũthomithia ciana. Ũyũ nĩ mweke ũmwe twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra atĩ twathiĩ na kũu nja nĩ tũramenyekana atĩ Akenya nĩ andũ arĩa marutaga wĩra mwega, Akenya nĩ andũ arĩa marutaga wĩra wa gwĩtĩkio, nĩ tũrĩhotaga kuona mawĩra maingĩ ma na kũu na nja. Kumana na ũguo, mũmbunge wa Kiambu taũni Jude Njomo akĩnyitanĩra na agents arĩa kĩwatho matabaragĩra andũ ethĩ gũthiĩ kũiyũkia mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri nĩguo kũihũria mĩeke ĩno ĩrĩa kũringana nao mawĩra ma nyũmba na ma mĩkawa na ma ũruti wĩra wa moko mabataranagia makĩria. Na nĩ ngũkena tondũ nĩ njĩrĩga gũkorwo na mũcemanio na Minister wa Labour na representatives a Ministry of Foreign Affairs hamwe na representative a agents arĩa marutaga mawĩra mau, na tũkĩgĩa na mũcemanio mwega mũno, na nĩkĩrona maũndũ maya mamwe mambĩrĩirie kũhingũka, mathĩna mau magathiĩ mathirathirĩte. Nĩ tũgũthiĩ na mbere gũteithania nao nĩgetha tũhakikice atĩ system ĩyo ya gũtwara andũ na nja nĩ system njega, ndĩrathumbũra mũndũ, na andũ aitũ mathiĩ na nja matirarĩa thĩna na kũu nja, na nĩ marahota gũcokia mbeca ciao gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, agents aya makĩenda thirikari kũmahũthahũthĩria mĩbango ya kũmerũhĩria marũa nĩguo mahote gũtwara andũ aingĩ kũruta mawĩra maya, na oho kũhotaga kũmarũmĩrĩra na gũthingata ũgitĩri wa mawĩra maya marĩ nja wa bũrũri. License ya gũrecruit ĩ thĩna mũno mũno mũno, not kũmĩoya, kũmĩrenew. And that is another thing we should ask our government, tondũ thirikari nĩ ĩkwendwo ĩrore rĩrĩa mũndũ license yake yathira agacoka akaninaga mĩeri 3 kana mĩeri 6 license yake ĩtarĩ ĩrarenew, nĩ gũthũkia mũno tondũ nĩ ũrathũkĩria kũima chance cia Kenyans, tondũ contract yako ĩkwamba kũrũgama ngamba gũkorwo ndirĩ wĩra. Nĩ itacũkia rĩkenereirwo nĩ andũ ethĩ, gĩkundi kĩa mbere gĩkĩrekererio gũthiĩ kũruta mawĩra maya. Hii opportunity kwa sababu sasa tutaweza kujikimu kimaisha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Andũ matanyihĩire 120,000 kaunti-inĩ ya Samburu nĩ marabatara ũteithio wa naihenya wa irio kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩmagũmĩire. Kũringana na rũhonge rwa mũtharaba mũtune, andũ arĩa mahutĩtio mũno nĩ ng'aragu ĩno nĩ atumia arĩa mohete nda na ciana cia thĩ wa mĩaka 5, kuona matingĩhota kwambĩka thabarĩ ndaya cia gũthiĩ gwetha maĩ kana irio. Aikari a kaunti ĩno rĩu mehokete ũteithio wa irio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Ng'aragu ĩrĩa marauga yaya gũkorwo na morũrũ maingĩ kuona ona ndemu iria maratahaga maĩ nĩ ihwĩte. Kwa maana hata hii chakula sasa tunapata, tunaenda kusaidia hata na wale wajapata. Sasa nataka tuongezee sisi ndio angali hata tupate hiyo chakula sisi wote. Kwa maana saa hii yenyewe hii ni kilo 10, maharagwe ni kilo 4, mafuta ni hivyo. Lakini kufika nyumbani tunatoa hiyo chakula, tunagawa wote wapate. Ndio wote siende kulala na njaa kama sisi tunakula. Vile bidhaa za duka zimeenda juu. Akiuza mbuzi yake na bei ya chini, saa zingine hata anarudi bila chakula. Samburu East ni mojawapo za zile kaunti 23 ambazo zimeathirika na hali ya ukame, na takriban zaidi ya watu 1,020 wanahitaji msaada wa kidharura kusaidiwa kwa njia ya chakula. Ukiangalia pia afya ya watoto na kina mama wajawazito na wale ambao wako na watoto chini ya umri wa miaka 5 Ndio wale ambao wameathirika zaidi, kwa sababu hawa ambao wanatoka hapa ni wafugaji na mifugo tayari imeenda katika sehemu mbali kutafuta malisho, ambapo watoto wamewachwa nyuma. Ndiposa unaona hata hali ya lishe ya watoto imeathirika. Ndundu ya athuri a Gikuyu kuma kaunti ya Trans Nzoia ni moete murigo wa kumenyerera mitugo na unduire wa Gikuyu ona thengia wa gukorwo magiikara kundu matukanite na ndurire ingi. Imwe ya njira iria marahuthira kumenyerera unduire ni kugerera magongona ma marua kuria imwana iria irarua igiaga kwa ihinda ria kuheo mataro ma Gikuyu na urathi uria ubatie guikara thutha wa kuhitukira maundu matiganite ma unduire wa Gikuyu. Nĩ igongona rĩa mwanya rĩa ũgĩkũyũ rĩa kũrekereria imwana iria irĩkĩtie kũrua kuma kĩganda-inĩ rĩgĩtongorio nĩ athuri a ũgĩkũyũ kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Kwa siku za kwanza 8 katika desturi na mila tunaitanga kwa Kikuyu inaitangwa kiganda, mahali watoto wanakaa wana ikiwa vijana wanachunga hawa ambao ninawasimamia, tutahakikisha wamewachunga vizuri. Hawafundishi mila mbaya ambayo zinakuwa huko kijijini. Ni ile mila ambayo tunaiongoza tukiwa sisi wazee na mafunzo tukiwapa sisi wenyewe. Tangu zamani ni jukumu la wazee kupitisha watoto tohara, na wazee ndio walikuwa wanachunga watoto wetu, na kama vile vile sisi hivyo ndio tumefanya kuwachunga. Kitu kwanza, kwa siku 8 za kwanza tunakuja tunawaongezea bakshishi ya siku zingine 6, tunakuwa na wao siku 14, tunahakikisha wamepona tukiwarejeshea wazazi wao. Athuri aya maugĩte rĩciria rĩa kũbanga magongona ta maya ma irua rĩa ũgĩkũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra ũndũire wa mũgĩkũyũ ndũnora ona thengia wa gũkorwo magĩikara kũndũ matukanĩte na ndũrĩrĩ ingĩ. Tumepotelea ama tumepotelewa na mila zetu, na watu wengi wetu wamekosa kujua tohara ni kusema nini, na wamekuwa wakipitia kwa njia zenye hazijafaa. Kwa hivyo tumekuwa tukiwaleta pamoja ndio tuweze tuwafuze pamoja na tuwaelekeze kulingana na vile inatakikana kuelekezwa. Tuliona penye tumeelekea hatuendi mzuri, tumeenda mpaka wengine wamepotea. Ndio tukaamua turudi pamoja, turudi kwa mila zetu, sababu hata kuna wahenga walisema muashamila ni mtumwa. Unajua hapa tuko hapa ni katika ambaye tuko makabila mengi. Sasa vijana wetu tunawaleta pamoja ndio sababu wanaiga kimila ya watu wengine ambaye sio yao. Sasa tunataka wae wakiiga kimila ya desturi ya Mkikuyu. Ũtũũro-inĩ wa mwana wa kahĩĩ kũrua nĩ gĩkĩro kĩa bata harĩ kũrũga kuma maũndũ ma wana-inĩ, na ũguo imwana ici no cirutagwo ũrĩa ibatiĩ gwĩkua kumanagia haha gũthiĩ na mbere. Nafunzwa vile anaweza kaa na mama yake, vile atakaa na dada yake, vile atakaa na ndugu yake mdogo, vile atakaa na wajomba yake, na kuheshimu katika kila katika boma, kila katika umri ya rika awe akiheshimu na ajue yeye ametairi, ametoka mambo ya utoto, sasa ameingia kuwa mtu mzima ambaye itakuwa ana maadili mema. Hamwe nao no matarĩtwo ũrĩa mangĩmenyerera mĩgendere yao na gwĩthema na maũndũ mangĩmathũkĩria ũtũũro ta ũhũthĩri wa dawa cia ndũgũgio. Zote zikipotea, Mkikuyu ndio alikuwa namba 1 kupotea. Ndio walianza madawa, pombe ndio yao, wameanguka wote wamekunywa pombe wote. Sasa mwishowe ilikuwa ni boma zinapotea. Sababu kama mzee mwenyewe kama mimi sisimami vile inastahili, sisimami na watu yangu vile inastahili, mtoto yangu atasimama kweli? Si ndio atapotea zaidi. Athuri aya nĩ mahinyĩrĩirie bata wa ndũrĩrĩ ciothe kũmenyerera ũndũire wacio na njĩra ya gũthomithia njiarwa iria nini, amu ũndũire nĩ gĩtugĩ kĩa bata harĩ gũkorwo na bũrũri wĩna andũ mena mĩtugo mĩrũngĩrĩru. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Akĩgĩa airĩtu. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi ma Inooro. Miaraho ngatho cia mwanya ni undu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ. Mohoro mangi nĩwona ciĩhanda thaa 10 thĩinĩ wa matemo maitu. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Dawa yatua gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara akamenya atĩ no ndĩona. Njĩtagwo Samido na kwĩgwatĩra rwĩmbo rũu rwa mũrata wa Ngai ta sikiza tune yaku nĩ ũndũ mũhũthũ. Ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 811 star 415 hash. Thengio nĩ kũnyitĩrĩra wĩini wakwa, no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mahinda-inĩ maya ma Easter, kanitha wa Abba Faith Church Kayole Mugendi Stage nĩ maramwĩtĩra revival ya thikũ 3 ĩrĩa ĩkambĩrĩria mũthenya wa Good Friday na tũrĩambagĩrĩria thaa 8 o mũthenya. Nao ahunjia nĩ Alexander Jode Mtume, Apostle Moses Kariuki, Pastor Sami Kiarie wa Nĩrĩ Nene, Reverend John Dungu mũini wa mwĩtĩo wa mwĩrĩ, Rachel Njeri, Paul Waiganjo. Ũkĩreherwo nĩ Abba Faith Church Kayole. Imara Land Investment Limited rĩu nĩ tũkũreheire Peakview Gardens na Nyuki thĩinĩ wa gated community na no ndagĩka 10 kuma na Nyuki Town. Tũrĩ na Easter special offer ya broti cia 50 by 100 na 199 cash na installments nĩ 225, ũrĩhe deposit ya 60,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Site visit nĩ tarĩki 16 mweri wa 4 mwaka ũyũ. Thimũ nĩ 0717 444 333. Imara Land Investment Limited. Your title deed, our commitment. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa fan true ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si fan true. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Karendi uri otoro? Ma. Nĩkĩ ũranjũkĩria tene ũguo? Tene thaa 5. Marora nginya njuĩrĩ. Na no ũrathiĩ gũthondekwo njuĩrĩ. Ũrariganĩrwo mũthĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ? Tokĩra ngwĩre. Nĩ Ngai nĩekĩte magegania. Twagĩrĩire tũmũinĩre. Ĩ. Tũkũina baadaye. Tokĩra. Ũkĩra, ũkĩra. Ũmũthĩ tiguo mũthenya wa gũkoma. Ũkĩra. Kwĩna ageni maroka. Kĩreke mamhoe. Atĩ? Mahoya marĩa ũhoyaga ũkang'orota. Acio ndĩrahoya ndagĩka 2 tu. 2 tu kehoe. We ũkĩra, ũkĩra. Ũkĩra tũtikũiguanĩra nginya maĩ nĩ mahiũ ũkĩra. Mam. Rĩu ndikwĩra Ngai nĩ wega. Wakĩona atĩa? Rĩu rĩ, ũguo ndĩrenda wambe ũcoke nacio. Nĩkĩ? Ũndehere ciĩna matumbĩ. Uma takĩ? Tiga kũhe indo nyingĩ. Ũmũthĩ ndĩna thayũ. Tũkĩra ngwĩkĩrĩre cai kana nyite gakombe. Rĩu rĩ, ũgoka na indo nyingĩ. Ũngĩkĩrĩra cukari na kũu. Kwanza ona ngũnyua ndubia. Mũgate ũyũ wĩna Blue Band. Nĩkĩ ũroria indo nyingĩ ũguo? Aca ndĩrakũria ũguo tondũ warĩre. Blue Band yagũragwo gũkũ yake. Nĩ ũbatiĩ kũhakĩrwo kana nĩ ũbataire kũhakĩrwo? Haiya, sawa gĩkĩ atĩrĩrĩ. Ndarĩkia kũrĩa cai na mũgate rĩ, ũndehere Blue Band njũne. Sawa. Mugane ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Wabatara kĩndũ rĩ, ũkagũra. Nona wagũra ruta thaa ici ũguo ndakũrehera mũgate rĩ, ũngiuma na ka blue band gaku hau. Ũhake. Mũcara ũyũ ndĩraheo gũkũ. Niĩ no gaciko tu ngũkũrehera. Nĩ ũndũ wa gũkĩnyorotha wega. Mũcara ũyũ ndĩraheo gũkũ rĩ, ona no ũgũrĩre ngũkũ ĩmwe irio. Tiga rĩu. Ũrakĩũria matumbĩ nĩkĩ? Ĩni ndũkĩreke ndĩe gũkũ tondũ nĩ magũre. Nĩkĩ mũndũ? Mũgane, iganĩra na kĩrĩa wĩnakĩo. No igua? Kwanza mwaka ũyũ Na kĩ nĩkũira ũraira. Mwaka ũyũ rĩ, maũndũ nĩ marathiĩ manjĩrĩire mũno. Mũno, mũno, mũno. Ta reke ngũrie kĩũria. Ũria. Gĩtonga rĩ, na mũthĩni no maikaranie? Ĩni. Aragĩtũbatara. Ta rĩu we tawe rĩ, no hike gwa thĩni? No we ndũngĩhika we. We ona nĩ ũroneka wĩ slay queen. Okay, ĩka ũguo ti ũtinda ũkĩndema kana ũgĩcarĩrĩra ndeto. Ũkagĩrania ũkagĩrania. Njĩra atĩrĩrĩ, ũũ no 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 nĩguo kũhana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wendo nĩ ũrĩ mĩhaka? Nĩkĩ mũgane? Na angĩkorwo Ndũnjĩre ũrenda kũnjĩra? Ndĩrakũria ũguo nĩ ũndũ wa angĩkorwo wendo nĩ ũrĩ mĩhaka rĩ, bacon yekĩrirwo ha? Itirĩ mĩhaka. Bacon ndatigĩte ci cia mĩgũnda. Ĩni. Koguo wendo ndũrĩ mĩhaka. Koguo mũndũ mũngĩendana nake, wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni, gũtirĩ mũtangĩkĩhikania. Mũgane. Nĩmea nĩ ngũĩ. Ũndehere riboti by hwaĩ-inĩ. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, kana maũndũ macio mothe ndakwĩra no makorwo me sawa. Kana nĩ niĩ itareciria. Ĩĩ no ĩkorwo nĩ niĩ ndongo mũthi. Kũngora. Thimũ ĩkĩrĩ yaki mũndũ ũyũ. Hai. Sawa mũgane. Gĩa na ihinda rĩega. Ona ndikwenda mahinda maku niĩ. Rũcinĩ. Wega. Mwahe mũgane cai? Ĩĩ ndamahe. Rĩu rĩ ũmũthĩ twĩna schedule very tight. Na niĩ nĩ ngwamba kuma hanini ndikũhota gũgũteithia. Okay. Ngwexpectaga wambe ũhure gũkũ tondũ kwĩna a lot of dust. Ũhure na ũbange wega, ũarrange wega biũ. Na mati iria cihanaine na metha ĩno nĩcio ndĩrenda ciĩkĩrwo. Nĩ sawa? Sawa. Then mũtumia ũrĩa ndĩratũmĩte thoko nĩ andĩria nĩwe ũrathiĩ thoko ũgũre spices na woe nyama mbucĩrĩ-inĩ iria tuoyaga. Nĩ wĩrire mũndũ ũcio ũrĩa gwĩkĩre hana? Mea rĩngĩ nĩonekanaga nĩ ũndũ wa maguta. Nĩoĩ ndiendete maguta no ũ-insist ya gũtinangiria tondũ tũtirĩ na time ya gũtinangia. Nĩ sawa? He nyambe hũre thimũ igĩrĩ haha ũguo. Sawa. Karibu. Sasa kairetu. Poa auntie. Karibu. Karibu huko. Ndĩrathiĩ kũmaniĩ ma. Ũmũthĩ njugire njikare gũkũ nĩgetha hote kũmanage maũndũ mothe. Tũhana atĩa? Ndĩna ũru. Yani woka mbere ya mami wanyu? He. Ũkĩũĩ ndikaraga hakuhĩ na mami rĩ. My sister nĩ andekereirie mũno thutha ũyũ. Ithuĩ mũtiaragia na thimũ? Ndĩramwĩrĩte oke, oke tene. Nĩgetha akĩndeithĩrĩrie ona gũgĩbanga ageni. Anti kĩ ũreka ũhiki? Atĩ ũhiki? Nĩũĩ no ũkorwo mama nĩ arakwĩrire mwĩke ũhiki ũgetha ngaũni. Ũhiki rĩrĩa tũkũrire we nawe. Rĩrĩ ti kũharĩrĩria ũrĩa ũrĩa Karendi ekũhika. Eh? Kũharĩrĩria ũrĩa nguo ta ĩrĩa Karendi angĩkĩra haha. Ũrenda kuga Karendi nĩ areka ũhiki? Karendi nĩ ekũhika very soon, very soon. Nĩ tene mũno kwamba kũmwĩra. Ĩno ta ĩyo ũramĩona atĩa? Nĩ njega tata. Ĩno ti njega? Mũno. Ta rora nginya moko. Eh? Nĩ Na nĩ njega. mwerũ. Ĩĩ nĩ mwerũ. Kwanja nĩ mahanaine werũ nginya moko. Biũ nginya kara. Hey. Umuthi ndĩna iruga, ndĩna ageni around some few friends of mine maroka gũ celebrate ũhoro wake wa kũhĩtũka kĩgerio. Wow. Eh? Ah, ĩyo nĩ njega. Ĩĩ, ona ndĩna iruga inene mũno na kũu riko kwĩna andũ marathiĩ na mbere na iruga. Ah, to nginya ngĩkorwo gũkũ. Rĩu rĩ, we nĩ aregeire bedroom, ndiramenya ũrĩa arenda. Tigana. Eh, rĩu araiga nĩwe boss, madam boss. Ah, no menya gĩkeno nĩ ũguo ahĩtũkĩte. Niĩ ndĩrona ta ena stress, ndiramenya nĩ cia kĩ. Ndũkamake. Kuma rĩrĩa aimire cukuru atũraga ũrĩrĩ ũrĩrĩ ũrĩrĩ, kana nĩ kwambata igũrũ kwamba kũmũkĩria. Reke thiĩ gwĩ Karendi, ũkĩũĩ ndahũtani ũkĩũĩ ngũingĩra o kitchen. Eh, no kwĩna irio, kwĩna irio, kwĩna kila kĩndũ. Nĩ sawa. Haya, reke ndĩmũrore we. Sawa. Kĩendelee gũthura ngaũni. Thĩna wacio ciagĩrĩire nginya mũndũ ndamenya nĩ ĩrĩkũ. Ah, yes. Mambo. Poa. Niambie, kwema atĩa? Kwega. Eh? Ũthakarĩte? Ũrĩra ndĩrakoma nĩ mwago. Joy, ma nĩ gũtheka. Niĩ mami arahe stress. Leo siku na party. Do you know akoretwo agĩbanga party na ndekũnjĩra nĩgetha at least involve my friends. Aranjĩraga ira hwaĩ, ira ũtukũ atĩ namenye ũmũthĩ kwĩna ageni maroka nĩ ũndũ wakwa. Can you imagine? Surely. Girl. Ah, mimi Joy, ah, ah. Rĩu rĩ, we ũrakaraga nĩ mathĩ waku na nĩ ũmũĩ. Rĩu ngwĩka atĩa? Ngũtũra maica mahana ũũ? As in, we wamonirie gũtana blind eye. Nona? So noguo ũgwĩka o ũrĩa wamenyerire eka ũndũ ũkaiginori. Noguo ũgwĩka. Ũgwĩka atĩa ũngĩ? Ndĩrekora bangĩire nginya ũhiki, njikũ ndĩrokĩrio thiĩ ũhiki, ũhiki toĩ, ũhiki toĩ ndĩrahikio nũ? Keũĩ. Kenjũĩ. Kenjũĩ kĩ? Aki mama ananipea stress. We ndũkamake. Ndĩraigua ta mũndũ ũroka. Tũthiĩ shopping, tũthiĩ shopping. Mũgane. Uga. Atĩrĩrĩ, tarore. Nĩ weciria tũnyamũ tũtũ ũrĩa tũthondekagwo? Tene. Nĩ atũrainĩ. Wareta mũcere ũke hakũhe ũhoro wa tũnyamũ. Aca, ona ndeciria, nĩ ona ngĩũka ũguo. Ndeciria ndoria thĩinĩ. Arũme hakiri nyingĩ. Me maũndũ maingĩ. Ona rĩu acio mena hakiri nyingĩ. We ndũrĩ ũnaki. Nĩkĩo maragĩa nyingĩ ũkagĩa tũnini. Mũgane. Nĩ meka ndagũrie kaba gwĩciria gĩtoko gaka nĩ kaũndũ tũngĩciria. Ũgakũhe maũndũ matũgũ make na ndĩrakwĩra nyingĩ na stress. Anyway, nĩ ciake stress. Tũgĩe na kanyamũ. No nĩ karanja kareke ngwĩre. Andũ nĩ athundũri. Njĩra nĩkĩ? Warĩkia kũnegena rĩ ũcoke kũrĩa thĩinĩ. Niĩ ndĩrakwĩra ndĩna stress no ũtige kũngia. Nĩkĩ kĩũru nawe? Karĩ kĩ mũgane? Ũmũthĩ ndũrĩ mũkenu na nĩguo ndĩrona kũrĩa no mathaburia. Ĩni mao niĩ ndagĩkorwo ho na nĩ ngũtinda o haha. Inyuĩ katarĩ inyuĩ. Nĩkĩo ndoka. Nĩkĩo ndoka. Ndĩ haha. Ndĩ ndĩ haha kinya ndikĩendaga kũ mĩbango yaku nĩ yagĩra. Rĩu we nĩwe ũgũthiĩ kũu thĩinĩ ũnjarĩrĩrie niĩ. Itonga itirĩanagĩra na athĩni. Ũmũthĩ horera. Ũmũthĩ rĩ nona kagoti ũrute. Wona waruta rĩ ndĩna mĩbango ndĩnayo. Arabu ũcoke ũngore na haha thutha. Tondũ harĩa ũndutaga. Tondũ harĩa ũngoraga. Harĩa base itũ. Ũke nĩngũkuonia. Tũmawega ndĩna tuo. Tũmaũndũ tũigana ũna. Nĩ sawa? Nĩngwĩciria ũhoro ũcio nĩ Ti wĩcirie. Nĩ ũnjĩre ĩ tondũ nĩ ndĩroka. Sawa. Ndakũria ũkeihũragia. Ndĩragĩũka. Ĩno kũhaka nĩ yumaga. No ngũhake rangi. We no ũkĩhaha na thimiti. No menya nyonaga mũkĩhaka nginya mũtu wa ngano. Niĩ ndihakaga. Na rĩu ũkũhaka atĩa okorwo ndwĩhakaga? Ndĩrenda ũkorwo wĩ smart, ikara wega. Ngĩrĩ smart nĩguo kĩiganĩte. Tiga story nyingĩ nĩ ndakuona kana nĩ ũreyona. Tumia kanua. Na hinge maitho. Ũrakĩhaka magego atĩ ndumie kanua. Hinga ndĩgũkĩingĩra kanua. Nĩ yumaga, mbatiga nĩ yumaga. Ah, tiga ciũria nyingĩ. Ndũgũka ngũthambie hwainĩ. Ĩ ũthambie, kaĩ ndĩ mwana. Gũkũhura thati. Ũngĩanjĩra kũhura, ndĩmwĩraga mũtiũĩ Gĩkũyũ. Haya, nĩ ũgũka ũmĩrute. Inainamĩrĩra na mĩaĩ mũraihu. Ndũthiĩ wethe kahiga. Kana ũke na ngathĩ. Wee, ũmũthĩ ndĩrenda kĩrĩa. Na wenje nderu ndigani. Icio nĩ cia maguka, icio itienjagwo. Nginya kuoria. Aya. Nĩũguo? Arabu rĩ. Nĩ ndĩragĩra tai. Hena tai ndakombora nĩ ĩroka. Tiga story. No mũhaka njĩkĩre tai. Ĩno ndũngĩkĩra igoti ũtarĩ na tai. Ĩno no mũhaka ngombore tai. Kĩndũ. Tondũ ũrekĩra tai. Nĩ rĩarĩkagio documents. Ĩti rĩa mbia. Tiga kĩrĩa. Ya maũndũ maingĩ. Rĩu no ena material haha ya kĩrĩa. Rĩu rĩ. Ta kangĩ gũkaita. Ona gaka, gaka ndiagaga. Material ĩno nĩ ndĩramĩetha mũno. Thondekerwo kagoti ta gaka. Ĩno ĩtũmaga itĩ. Hihi niĩ ndĩrakĩenda gĩkĩ. Mũthenya ũyũ ngwetereire mũno. Kuma Asante. Thank you. Okay. Reke ndĩmĩke introduction. Ũyũ nĩ pastor. Mũtamũĩ? Joy nĩ mũĩ? Okay. Brother to pastor. That is my daughter. Nĩwe Karendi. Ĩĩ. Nake ũcio nĩ brother ya pastor, etagwo Mugo. Wow. Aya, nake rĩu nĩ my niece. Nĩ daughter ya my sister. Ĩĩ. Karibuni nyote. Asante. Thank you very much. Ndaigua kwĩna introduction ona niĩ njĩtagwo Mũgane. Pastor. Maũndũ marĩa wanjĩka we. Nĩkĩ ndagwĩka? Surely. Handũ ona ndĩraingĩra kũu ngĩthiĩ gwĩka introduction andũ othe makandora. Ũguo tiguo tũrarĩtie. Tũrarĩtie atĩa? Gatarĩ maindo maya ũnjĩrire njĩkĩre na manyamũ macio ũtinde gũkũ ũkĩhaka. Thĩna waku nĩ introduction. Ĩni, ona ngĩgira ndĩragĩkwo introduction. Ndakwĩra ndũraigua kũrĩa no mararia. Mararia ciakwa rĩu ona pati nĩ yathira. Nĩndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, waingĩra rĩ, wĩhe gĩtĩ. No ti gũtinda maũndũ maingĩ nĩ make mũno. Ĩni ndiehe gĩtĩ. Nĩ ti ndũĩ madam ũrĩa akoragwo ahana. O ndangĩagĩũka ikare harĩa. Ona ndiathiĩ nĩ ũndũ wa kĩ. Nĩ agũka agũtigĩte kĩndũ hau nja. Mwĩ karibu, mwĩ karibu. Asante. I have a drink. Mwĩra kitchen maũndũ mathondekanĩtio. Kwĩna andũ me kitchen mũtikaigue mwĩna Ũguo thĩna. tũtikababaike. Aca. Ah, thank you very much. Twambe tũhũre ũrugarĩ. Nona nĩ ũgũtwetereire. Amũkĩra ngeithi ciakwa, rĩtwa rĩakwa nĩ Janet kuma Ukwale City Developers Limited. Ũmũthĩ njũkĩte gũkũrehera ndeto njega makĩria nĩ amu tũkũreheire clearance offer ya mũgũnda ũyũ wa Mũthara Green Acres arĩguo wĩ kilomita 9 tu kuma barabara ĩno ya Thika Super Highway. Tũgatinangia icunjĩ cia 40 by 80 naho ningĩ tũgacoka tũgatinangia thogora witũ kumagia 550,000 nginyagia 350,000 kana ũngĩkĩenda 350,000. Kwĩgwatĩra mweke ũyũ nĩ ũndũ raithi mũno nĩ amu ũndũ ũrabatara tu nĩ gũtũtũmĩra SMS ya kiugo Mũthara ũtũme kũrĩ 23934. O rĩngĩ nĩ kiugo Mũthara ũtũme kũrĩ 23934. Rika tũkoragwo na site visits o mũthenya citarĩ marĩhi. Wĩgwatĩre mweke ũyũ wa kwĩgwatĩra mburoti mwena ũyũ wa Kiambu. Blessed Developers Limited, securing your future. Winning is not for everyone. Play responsibly. Hũrana na ngũha itanaingĩha nĩguo ũgitĩre rũũru rwaku kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩrehwo nĩ ngũha matukũ ma hau kabere. Delete nĩ ndawa ndukanie wega ya kũnina ngũha, thuya, ngi na tũtambi mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ harĩ ng'ombe, ng'ondu na mbũri. Delete ĩroneka na ithimi ngũrani kuma 20 ml nginya 1 liter. Nĩ ĩroneka agroveti-inĩ ciothe Kenya. Njĩtagwo Kimani wa Matangi na ndũgamĩte na kĩama kĩa UDA gĩtĩ kĩa gavana Kiambu County. Nĩngũkũria mũikari wa Kiambu ũnyite mbaru tũnine ungumania, tũrehe ũgarũrũku na waragania harĩ ũramati wa indo cia mũingĩ, gĩthomo gitũ kĩgacĩre, ũrĩmi witũ wagĩre, tũrehe mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, mathibitarĩ maitũ namo magĩre. Nĩngũkũria mweri 14 mũthenya wa Aramithi Ũkahe kura yaku na niĩ ngũtume. Waima nĩkĩ? Nĩkĩ mũgane? Nĩkĩ mũreka rĩu tũgũrũ kũu thĩinĩ? Atarĩ ũguo mũrandora. Ai. No akũrora naguo kĩrĩ smart. Nona. Kũu nĩ kũu nĩ gũcokia ngoro yakwa na ngoro yakwa nĩ ĩthire biũ. Thaa ici ũrorete bypass ĩthiĩte. Ndingĩigua ũndũ. Reke coke mũgane nawe. Reke niĩ ndĩmũgĩrĩre kajuice. Thi by the actually thi mũrehe ĩyo ngũnyuaga. Sawa. Wore uge nĩ ndetia. Sawa. Nĩkĩ? Ko ndĩraingĩra ngarorwo ũru ũguo. Atĩrĩrĩ mũndũ akũingĩra handũ hena andũ no nginya akarorwo no ndũnarorwo ũru. Ai mathe anjikie ritho rĩa kũnyonia. Hana ũguo, hana ũguo, hana ũguo, ndamenya nĩ sawa. Hana ũguo nĩkĩo weruta. Ũingĩikara hau atĩa? Ai mũgane nawe. No ndeciria nĩ kũnunga ndĩranunga. Kana kana ndirĩ na smartness yakwa. Kwanja wĩ smart mũno. Wĩ smart ma gakora arutire kũ? Ah, tigana na niĩ rĩu. No ndĩrona kwanza maũndũ magĩthiĩ ũru makĩria. Kora akĩigua heho. Ndĩ sawa. Ndĩ sawa. Ndũkanenyarare mũgane kana wĩmene nĩ ũndũ wa position ĩrĩa ũrĩ kana wĩra ũrĩa ũrutaga. Mũndũ nĩ mathiaga ũguo makagĩra. Nĩ tiguo? Mama nyuma hakuhĩ kũrĩa. Ũrĩ ũrakĩrĩrio nĩkĩ? Kũrorwo tu. Ah, tambo tie kwĩnyitanĩria ũguo kaa kama mwanaume tie kwĩnyitanĩria ũguo. Wĩ smart na wĩ mũndũ mwega. Ũguo ndĩ sawa. Ah, wĩ fiti. Ona ndũrĩ sawa wĩ fiti. Tigo ndũgĩ smile. Ah, ĩka kaũndũ ngene. Nĩ my daughter ahũranĩte mbara ĩyo agathiĩ rũraya na agacoka na agoka agraduatĩte nĩ ũndũ mũnene mũno. Ti kaũndũ ga kũhithĩra kũrĩa rungu. Kau gatingĩhithwo. Kau nĩ ta ũtheri wĩ kĩrĩma-inĩ. Ĩni. Na tondũ nĩ wĩ family wĩ a family friend nĩkĩo ndĩronire nĩ inyuĩ andũ a mbere kwamba gwĩta. Kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene. Na nĩkĩo na ithuĩ ũngĩtwĩta ũndũ-inĩ waku. Yes. Tũtiagaga gũka na iyo na iyo. No harĩa baba watarĩ hakuhĩ nĩ areciragia nĩ egũka but marakorwo mena wĩra mũingĩ mũno ndanamĩki gũkũ. Araremwo. Mararemwo. No mũigue mũiganĩire. Okay. Kaĩ mũirĩtu mũhanaine nake biũ ĩ. Mũirĩtu mũhanana nake biũ. Ngarangire. No karĩa. Thank you. Nĩ kũrĩ angĩ makagwo ũcio waku na angĩ makahakwo na wanjirũ. Na niĩ gakwa ndũ ndahakirwo kaingĩ gagĩcamio. Kana kanda yakwa ĩ haha. Kũringanaga mũthenya ũrĩa rĩu. Mũthenya ũrĩa Ngai okĩrĩte na mũndũ. Mũndũ wĩrĩga kũnjĩra atĩrĩ anjũririe kĩnjũrio we rĩ ĩkarĩ riko aikarire Ngai akĩriganĩrwo gĩcura ngĩigua gũtheka no lakini Andũ marĩ itherũ. njinũra ngĩmenya ndikwaria. Rĩu nĩ itherũ andũ maragia. No Ngai akĩũmba mũndũ rĩ ombire mũndũ wothe e the same. This is just a pigment. Kĩo tũkoragwo tũhanaine na twĩragwo tuona kĩ na mũhiano wake. Na mũhano wake. Mũhano wa Ngai. Ti mũhianano. Ti mũhianano. Mũhano wa Ngai. Ĩni mũhianano nĩkĩo mũhianano angĩreke gwetwo hakuhĩ nake. Nĩ weka wega nĩ gũcera. Asante sana. Ĩĩ. He niĩ ona ngũrigagwo nĩ atĩa gũgũthiĩ ndaigua thimũ yaku nĩ tũraga kũnyitana wega. Mam nĩ kũrĩa harĩa ndĩrathamĩire rĩ nyũmba cikĩrĩ njega no ndiramenyaga ũhoro wa network nĩyo rĩngĩ na rĩngĩ ũrakora ĩ thĩ kũu no ngũka no nginya ingĩũkire tondũ tũtirakĩrĩ kĩrĩko. Nĩguo ngũrigagwo nĩguo tũgĩbangĩire mũthenya ũyũ. Nĩ mũthenya mũnene na wa mwanya. Na warega cai rĩu nĩ ũndũ wa kĩ? Mam Ndwe ndwendete gacai. Ngo yothe ũceraga gũkũ ndwendaga cai no mũthĩ ndirĩ na matunda. Aca. Niĩ ndĩ sawa biũ ngiuma mũciĩ rĩ ndakorwo ndebanga. Rĩu mũciĩ ũrĩkũ ũtarĩ na mũtumia? Mam niĩ ngwĩraga nyendaga kũnyua tũmaĩ twa ndimũ rũcinĩ. Wa rũcinĩ. tũmaĩ tũhiũ nĩ waregire kũrĩa biũ. Ningĩ rĩ wamenya mũndũ Ũkiumagara ũguo na mũndũ waku no nginya ingĩenda gũthiĩ gũcona. Ĩ ndũgacoke ndũgathiĩ ningĩ wĩ mũhũnu. Arabu ũthiĩ ũkaremwo nĩ kũrĩa. Nĩma. Na ndiũĩ kũrĩa athire. Aumire o ũguo ndiũĩ nĩkĩ athire kũgĩra no nĩ njũĩ nĩ egũcoka. Ndũnamwĩra ndĩroka? Nĩngũmwĩrĩte hena mũgeni no ndinamwĩra no. Ma Ngwĩraga nyendaga kũmũtake by surprise kairĩtu gaka gakwa nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Mam. And thank you. Reke ngwĩre niĩ nĩ ndonire we nĩwe wagĩrĩire mwana wakwa. Kũringana na rĩrĩ, your brother nĩwe nĩ my pastor. Ĩĩ. Arabu naguo ũrĩa wĩigĩte na gĩthomo gĩaku, you are very humble. Ona ndũngĩiganana na imwana cia cia itũra rĩrĩ iria cithomete tawe. Nĩma. Rĩu we nĩwe ũgũka ũrũgamĩrĩre mũciĩ ũyũ. Na tũcoke tũgĩe tũngĩ tũingĩ na tũgũtue. Rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũrehe bamĩrĩ nenehe. Rĩu nĩ ithuĩ tũkwararamia bamĩrĩ. Ĩni. Nĩma mama. Atha ici aciari anyu mwarie nao mahana atĩa? Aciari nĩ ega biũ. Okay. Ĩĩ. Aya, nĩ ũcerire? Ĩĩ. Karibu. Asante sana. Ona ngeithi gũtirĩ. Ndakĩmwĩra karibu mama. Na nĩkĩ wĩikarire ũguo na nginya ndũnanjĩra ũgĩthiĩ? Aca ona ngũrũgamĩte na kairĩtu gaka neighbor. Nyumĩte nginya bara na ndinakuona. Ĩĩ. Aya. Anyway. Wona mũgo haha rĩ. Arenda gũgũtwara lunch. Koguo wĩharakishe woe kĩrĩa ũngĩbatara na hau igũrũ bedroom. Tondũ ona nĩ waikara nĩ twamũiga mũno. Na ndarĩ ararĩ ona kĩ gũkũ nĩ aregire nginya cai wakwa. Wĩharakishe nĩgetha ndũgakĩmũige makĩria. Ũke mũthiĩ. Sawa. Abangagĩra maũndũ nĩkĩ? Nawe mũthenya ũmwe ndiriuga ciaigana. Nĩ ciaigana. Reke ngwĩre. Ĩno ĩkarendi nĩ akwendete. Na ngona ũguo. Ona ona atarĩ na mĩario. Ĩĩ. Nĩnjũĩ nĩ nĩaconokagĩra. Ndũĩ ndangĩtĩkĩra No kũka ũyũ mbere ya mwana mũciari. wakwa akwendete. Na ngoro ĩmwe. Akwendete tarĩ brother. Brother. Korwo nĩ aciarĩirwo ka brother rĩ. Nyonaga ta akwendete kĩũndũ kĩu kĩnene ũguo. Nĩ wega. Na ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ kĩrĩa ndonire nĩonete. Kani gũkũ ngĩti ndĩhingagwo rĩu? Ngũmĩtigĩte ũguo nĩguo kwambe kũingĩra karĩera hanini. We, we. Ithako ndikwenda. O nĩ mokire? Nĩ ũtahĩrĩire? Mothe, guothe guothe kũihũire maĩ kũu. Na irigũ nĩ rĩũkire? Rĩu ũyũ nĩ mũndũ wa nduthi watiga ngĩti ĩyo ũguo. Rĩu nĩkĩo ndamba ndauga reke hurũke nĩ rĩritũ. Ndũngĩkĩrĩigire wega harĩa rĩu wareka rĩhĩe nĩ riũa rĩ. Ndĩrakĩra tũrĩige store. Haha haha ngui ici cia gũkũ rĩ, mũndũ agĩtia atige ngĩti no ciũke irĩe. Nĩkĩ? Nĩkĩ kĩũru? Tiga ũtinda ũkĩndanga we. Sure rĩrĩ uma nĩkĩ? Nĩndioka nĩgetha tũteithanie. Nĩ ngũteithia gũthambia indo? Aca, thikĩrĩria. Ndĩrenda ma ũndeithie. Itakĩrĩ na mbia, rĩu ndagũteithia atĩa? Okorwo ti gũthambia indo. Yona kũgĩa na twa idea. Oh. Tũma idea ma ũrĩa ũngĩhota kũnjĩkithia ma tũmaũndũ. Tondũ niĩ njikarĩirwo nĩ maica, tiga kũndora ũguo. Twarigwo atĩrĩrĩ, nĩ idea irĩkũ ũrenda rĩu kuma kũrĩ niĩ? Niĩ ma ndĩna mathĩna marangia. Ona wanyona njikarĩte gũkũ, ndĩna mathĩna maingĩ mũno marangia. Sana sana ma mbeca. Tiga, nĩ thindioka ũtige kũndora ũguo. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, ona tarĩ bengi ndĩrahingũrire. Karĩ kĩ mũndũ? Ona niĩ ndĩkĩrĩ ndĩrarĩhwo. Mbeca ndĩragĩkũrutĩra kũ? Sure rĩrĩ ndonengerirwo Sunday. We wĩna maũndũ marakũgia na niĩ ndĩna makwa. Makwa ona nĩmo maritũ. Rĩu arabu tũgwĩteithania atĩa? Niĩ mathamaka nĩndĩrenda kũrĩhĩra ciana citũ school fees. Makama nĩ nyingate. Atakĩrĩ niĩ ndĩmaingatĩte. Nyoni ũrĩa tũngĩcora. Haya, ĩka atĩrĩrĩ. Ũrĩa tũngĩka atĩrĩrĩ, ona at least tũkĩendagie matumbĩ. Tũkona Mwĩna ũ? mbeca extra. Tiga mũgane. We, okorwo nĩ gũcora rĩ, okorwo maraingatĩrwo gũcora rĩ, ũnjĩre moke ndĩmekaithagie homework. Ngamonithia ũrĩa magũcora. Thĩna wakwa nĩ mbeca. Ndeithia ma ũrĩa ingĩona ta magwĩka. Onokorwo no cako ya mandũ ũkĩnyonire mũndũ aingĩraga. Macio arĩ mandeithia. Ona mũndũ ũcio ũrahata hau nja? E wĩra. We wĩ wĩra? Niĩ nĩ kwenda ndĩrenda tũmenye ũrĩa Thiĩ warie tũreka. nake akũhe wĩra wa kũhata wone mbia tiga kũngia. Basi ndũkĩndware. Ĩ? Mũndũ ũyũ ti Ah, we tiga gũtinda ũkĩngia we, nĩwaigua? We, ndũkandehere stress ciaku. Ndakwĩra ndũkangie we. Ona ndũkangie. Ũgio nĩ maku na niĩ ngio nĩ makwa. Tabe. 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 Rĩu niĩ no njarĩrie na boss oka tondũ rĩu niĩ ndiũĩ ũrĩa hegũthiĩ. Kai. Sawa basi. Niĩ aria nao aria nao wone kana nĩ gũteithĩka tondũ niĩ ndirĩ na kĩndũ ma kwa ndagĩka ĩno. Niĩ Atĩa Ngai? Mbeca nĩ ndĩraruta kũrĩ Ngai. Kana gucoka kurora ringi kana ndi actually ndi uria ngwika tondu ndarora hothe kuu guothe gutiri. Ni sawa. Aya poa. Sawa gutinde wega. Aya. Tabi. Tabi. Aya, mondo, niki? Gugu ndĩranjarĩria niki? Niki kĩha? Katũngĩthũra tũrakaranĩire. Ai, ai, ndĩ mũrakaru niĩ ndĩ sawa. Kĩnjĩra. Aya. Ũrenda atĩa ũmũthĩ? Kĩ kĩũru nawe? Ah, basi gĩtigane na mau. Macio mathirire, ĩtakĩrĩ kũu. Sawa. Nani? Rĩu rĩ, nĩ magũkũ gwĩtuĩkĩte kwa drama drama. Kana ũrona atĩa? Hau ndĩrakũria atĩrĩrĩ, ũmenye nawe nĩ ũndehagĩra maũndũ. Niĩ ndindaga haha nja. Wewe nĩwe wĩna kũu thĩinĩ. Nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ. Rĩu niĩ ngũkĩmenya atĩa maũndũ kũu? Ngwĩraga atĩrĩrĩ mũgane, ũmenye niĩ nawe tũrĩ oki. Koguo ũmenye nĩ tũgateithana we ta ũrĩa ũka ũguo ũndũge. Teka atĩrĩrĩ. Ndona na kũu thĩinĩ kwarehe thĩna. Ndageria gũgũthondekera. Sawa? No no nginya tũkorwo twĩ karĩko tondũ we ũracenjia na ithaa. Thaa ici wĩ mwega, ndagĩka ĩyo ĩngĩ ndiũĩ ndoka hegũkorwo atĩa. Meciria, plan B, plan A, plan C. No mũhaka ũkorwo na mũtaratara, ũkarora perimeter ya maũndũ ĩrathiĩ atĩa, ũgetha radius. Warĩkania na radius ũgoka. Katwĩ cukuru. Maũndũ mothe no mũhaka wĩke mathabu. Maya nĩ mathabu na nĩkĩo ngwĩraga ndwathomire na nĩkĩo wĩ haha. Ona andũ arĩa twathomire. Reke ngwĩre gũthoma thikũ tũrĩ. Ti atĩ nĩ ũndũ wa maratathi kana kĩ. We ona maratathi. We wathomire na wĩ haha ngĩti-inĩ. Oh. We. Karĩ kĩ ũtarĩ obici? We ndũnjũĩ. Ĩno obici yakwa rĩ. Ĩno nĩyo obici yakwa. Na niĩ ĩno nĩyo obici yakwa. Ĩno ti obici. Koguo nĩ tũgaikaraga thĩ tũgaithikanĩrĩria, nĩ tũgeka kaũndũ kau. Ũkamenyaga ndĩ manager nawe mũruti wa wĩra. Sawa? Na maũndũ ũrĩa twa planete nĩguo makũhana. Sawa Mr. Manager kĩnjĩre. Office Management of Security and Internal Affairs nĩ ciakwa. Waigua? Hey. Na nĩkĩo ũroka ngakwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa tũgũbanga. Internal Affairs ũkandehera ngamanage. I do the calculations. I come about with a solution. Wĩra waku nĩ information. We ũhana mũtũmwo. Nĩ ũgũikara hau thĩinĩ ũkandehera information. Sawa? Ndagĩthikĩrĩria Tamba Mr. ũthiĩ, Manager. coka thĩinĩ. Arafu? Mũbango no ũrĩa. Sawa? Sawa mũnene. Amka. Songa. Sawa basi. Tena. Happy Happy Easter Holiday. Gũra mburoti gwa Top Care ũraheo mbũri me thutha wa kwendia phase 1, 2 nginya phase 22. Rĩu kwĩna phase 23 ĩrĩa ĩ ndagĩka 10 tu kuma Thika Super Highway. Mburoti ici nĩ kũndũ kũirie wega nao neighbors makinyire tene naguo thogora rĩ nengera kanyamũ kau nĩ gũtinangia nginya 695,000 shillings only. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Sasa nĩkĩ ũngirĩire ũguo? Ai, mĩhang'o ya andũ ĩ. Lakini wacha nikuambie, mũndũ ũcio nĩ mu arrogant. Itakikana nĩ kũnjĩtĩra aranjĩtĩra. Can you imagine? Tũrathire handũ kũnyua maguta. Ũrĩa araragĩria andũ acio. Nĩ nginya kũmaruma. Mi sijui ni kwa nini rĩu ndĩrathire nĩgetha ngĩkenie mamu. Ha, tũraima hau ha betũrũ, tũranyua maguta tũrathiĩ. Tũrathiĩ handũ hangĩ, tũrakora kwĩna jam. Can you imagine? Egũthiĩ akĩrumaga andũ acio me ngari-inĩ icio ingĩ. Yes, atĩ nĩkĩ marekururia ũguo bara ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ ngari yake yagĩte kũgũra ya gũthiĩ rĩera-inĩ ya gũkeragĩra rĩera-inĩ nĩkĩ? Arathiĩ hau ararumana. Tũragĩkinya mũkawa-inĩ. Aranjia kũruma soja akĩmwĩraga gatarona mũthemba wa ngari yake atĩ amwethere parking. Yes, na ũmenye hothe hararĩ haihũru. Ndĩramwĩra tũthiũrũrũke tũkorwo tũkore kana he mũndũ ũgũkorwo eheretie ngari. We, hakuhĩ ona nĩ anjarĩrie ũru na nĩ ndĩti ya mbere. We, Tũraingĩra mũkawa-inĩ my friend. Niĩ ndikana kũmũmenya marakĩmũmenyire kuma o tene tondũ nĩmarakĩmũiguaga akĩnegena kuma nja. Do you know ona gũtirĩ mũndũ ũrendaga gũtwarĩria? Oh, hello. Ũkugaga atĩa? Ngĩũkia hajika iria ngũrehete iria. Gũthire kinya ndaigua ndanoga. Ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩ hĩndĩ mwakama? Tũgũkamĩte gate. Ndĩgũkoragwo ikarĩte haha mũno. Ngwetereire. Nĩ sawa. Nĩkĩ ũrarĩra oro ũguo? Nĩ sawa. Aca no hena iria rĩngĩ mũrarehete gũkũ na ndĩrareherwo thĩna mũno. Ndero mau kuka iria werwo nĩ fresh ũgaci ũgĩkinya nyũmba ũgakora nĩ mara. Rĩu nawe kũrora ti ũhoro rĩ. Kaĩ wakĩrora wathima? Iria fresh ũrakĩona? Eni. Nĩ sawa niĩ ndiuma na ũhoro. Alafu rĩ, ona okorwo ndũrĩ na ũhoro rĩ, nĩ ũkwenda ũcenjie kidogo. Eni. Iria rĩanyu rĩroka rĩimata tawe. Ũũ mũkarehania fresh. Eni, na tũtikahĩtanie. Anjĩnjia. Eni, tũcokie ũgĩcenjie. Njenjie arabu iria rĩthũke. Karĩ we ũracenjia, we nĩwe ũrakamwo. Waiga kĩ gĩcenjie? Iria. Ona mũkaroraga ng'ombe icio mũgacihe onakorwo nĩ cumbĩ. Tondũ iria rĩanyu rĩroneka mũndũ aruga cai rĩtirĩ ina. Iria nĩ rĩgũcenjetie iyo rĩ. No niĩ ndarĩ sawa. We wĩ sawa? Wĩ nama? Aca. Brother nĩ ũrahenia ndũkoragwo wĩ sawa. Wĩ nama? Angĩkorwo no ũke ũgũthagũthe haha na ũikare thĩ rĩ, ka ũtarĩ na wĩra ũngĩ wa kũruta? Wĩra ũrĩa nyuma naguo no kũrehe iria. Ũgacoka ũgoka ũgaikara haha ũkĩhana ta we ũrakamwo. Tikĩrĩ ũhoro rĩ. Tikĩrĩ ũhoro. Iria gĩkamwo gũkamagwo nĩ iria nguongagia. Wee. Nĩ ũrĩa korĩtie ũhoro wa iria twendaga tũgatwaragĩra. Kuma ũmũthĩ ũngĩgoka gũkũ ũke na biacara ya kũrehe iria. Toguo ndagĩkwĩra. Aĩ. Wega mũno. Korwo nĩguo ũngĩka atĩa? Unajua problem nĩ rĩrĩ, we already wĩ under your mom. Nĩkĩo ngwĩraga niĩ ndingĩthiĩ gũikara na mami, kaba ngahacũ ngaikara nyika. Tondũ thaa ici ndĩna freedom ya gwĩka ũrĩa ndĩrenda, but we ndũrĩ my dear. We wĩ sawa wĩna freedom ya gwĩka ũrĩa ũreka because nĩ wĩkaga tũmaũndũ ũkona mbeca nĩguo. Niĩ ndirĩ ũndũ ndĩretĩkĩrio njĩke nyone mbeca. So ndakombora gũthiĩ kũrĩha nakĩ? Ĩ nĩ ũmũgeretie ũke wĩikare nani? Nĩ ndĩramwĩrĩte kwanza tũtige gũikara, ndĩramwĩrĩte njũke ndare mũthenya ũmwe. Ndĩrerirwo gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Yani surely niĩ ndirĩ mwana mũnini, ndĩ mũndũ mũgima. No mam no ũrĩmenya ndĩthiĩ thukuru thaa cigana, ndĩriuma thaa cigana. Tiga ũguo thukuru athurire amenye mathaa ma gũthiĩ, amenye mathaa ma kuma, ndĩgerera kũ, yani kila kitu. I know, I know. Najua Can you hiyo imagine ona angĩenda gũthiĩ handũ atĩ ete mũndũ wake wa taxi anjoe haha andware na anjoke? What is that? Antie maũndũ maingĩ mai. Maũndũ mangĩ aca ningĩ. Korwo ndandĩ hakuhĩ rĩ, at least nĩ angiugaga ndekererio na arĩ hanini. It's true. Maũndũ matingĩkoragwo me manyitanu, but mam. Okay, kwaria na your mom by the way nĩ better. At least nĩ ũkũhota kũmũiguithia. My mom rĩmwe nĩ anikaziagĩra mũno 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 mũno. Niĩ nditamaga ndingĩikara ũguo. Kwaga No freedom. rĩu ngwĩka atĩa rĩu? Na ndirĩ na gwakwa. Ĩ ũre ũke Njũre gwakwa thiĩ kĩa kũ? hinya. Ĩ ũke gwakwa kĩa hinya. Mũtikũhĩtania nake nĩ ũndũ wakwa. Arega ũkue nguo ũke tũgũre nguo. Kũngũrĩra rĩ ndirĩ na mbia nĩ haku. Ngũgĩkũgũrĩra nĩkĩ we? Tũgwĩbanga tũkũhacwo. Ndĩkĩra ciaku. Nĩ sawa, no nĩ wamenya no igũkorwo nene hanini. Hatirĩ mbara kaba. Aki seriously. Niĩ maica marĩa ndaikara gũkũ matirangenia. Nĩ ndĩramenya ma. Kai tondũ niĩ ma. Ona ta ndĩrĩ o mwana. I wonder why. Anyway, tani tondũ ũrĩa manegenire, tani tũthiĩ. Tũthiĩ tũkanyue cai. Nagutambi kwandĩkwo chau. Iwethega chau. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ tondũ ndĩraigua maũndũ maya. Na nĩngwĩraga ũkebundithia. Ũrangũji nyingĩ. Nĩmenya ũndukana ngĩkũndukania. Ĩni tongoragwo ndĩ professor wa maũndũ mothe. Ngwĩraga niĩ gũtirĩ kĩndũ itoĩ na kĩrĩa itoĩ gĩtirĩ kĩamenyeka. Ndĩramenya kwĩra mũndũ, ndĩramenya kwĩra mũndũ ũmũthĩ ndũnaruga wega na gĩkamba ũmwĩraga atĩa? Ndiũĩ ngakĩrĩ mũikamba. Ndwĩ mũceo. Ĩni. Ũrona ũguo waruga ũmũthĩ? Ũngĩthiĩ na kũu ikamba-inĩ wĩragwo atĩrĩrĩ, ndwĩ mũceo. Ko wathiĩte kuo? Ai, ngwĩraga niĩ ndathomete mũno. Wathiĩte rĩ tondũ tũtigĩtindaga haha? Ai, tondũ ngĩũka haha ndaimĩte kũ? Kwanyu? Mũciĩ. Ũrũrĩte kũũrũra ĩ? Niĩ thiĩte ngwĩra na kĩmbaruya. Na kĩmbaruya mũndũ augaga atĩa? Kũngenia ĩ. Ũrĩ ũrĩ. Ũrĩ ũrĩ. Aca ngũthiĩ gũcaria mabaruya ũkĩanjĩra nĩatĩa? Aya. Ngwĩre na kĩnandĩ. Ũngĩ mũndũ agĩkwĩra na kĩnandĩ akwĩraga atĩrĩrĩ, voyo ũkamenya ndũrĩ mwega. Nĩ kũnuma ũranuma? Aca, niĩ ndĩrakinya gũkũruma. No no ũkĩnjinũre. Aca, kĩrĩ kwaria tũraria na nĩ ruga ndĩrakũruta nĩ ũndũ wa mairio maku. Rĩu nĩkĩ? Wona mairio macio ũrugaga? Ũguo ndĩrakwĩra ti moru no ti mega. No nĩ ndĩra understand mũndũ ũrĩa ũraruga. We ũtigĩtie mĩeri. Hatirĩ na thĩna mau mothe. Aya. Nĩ tiwe ũnyandĩkĩte? Twandĩkĩtwo kĩmwe. No reke ngwĩre mũgane. Njĩra? Kaĩ niĩ nawe mbathi nĩ ĩyo. Oh. Niĩ nawe? Twokire hamwe? Mbathi nĩ ĩyo. Twokire hamwe? Ngĩthiĩ nawe. Oh. Gũkũ tingĩthiĩ. Gũkũ nĩ gũka ndĩroka rũracio. Kana ũthoni. Ndũrĩ ũrathe mwĩhoko. Rĩu niĩ rĩ maita maingĩ njũkaga haha ũguo ngĩrehe iria ngĩciragia nĩ ngũkuona. Ndiũĩ he mũndũ ndiũĩ kana kĩmũndũ gĩikaragia ngĩti haha kana no. Etagwo Mũgane. O Mũgane. Na ndarekaga kinya mũndũ acothi tondũ ndakuonire waingĩra. Nĩ ndendaga gũkũria kaũndũ. Njũria. Dear. Dear Karedi. I truly miss you. Like my favorite dish, avocado and mix. Tarora. Tarora ngukwiraga. Ndiroreirie ũguo. We, one ũyũ. Tiguo ndĩrakwĩra. One ũngĩ. Nona tarora nguo ĩno. Nona nguo ĩyo. Wa wa wa. Yarendio 3,000. 3,000? He na ti goro. We nawe nĩ ũrona ũrĩa ĩhana. No rĩu yoka ĩgũka ĩhana ũũ ũririkana mĩĩrĩ ndĩhanaine mwana itũ. Ĩgũka ũguo exactly. Ingĩkĩra ingĩhana ũguo. No menya nĩ ũrauga size yaku, ũrauga ũrĩa wĩigana, so ũga choose color, wacagũra rĩ ũra deliverwo ũrĩa ĩhana. Wa no nĩ thaka lakini ni worth. Yeah, so nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ. Tũrora. Atĩrĩrĩ. Tũraruta kũ mbia cia gũtu ĩyo nĩ ndĩrenda tũraruta kũ mbia cia kũmĩtumithia. Okay, nĩ already ciĩho rĩu no size yaku. Mbia ciĩho? Kaĩ na mbia atĩa? Haku. Kĩrĩa nĩ mwatiganire kana mũrĩ o hamwe? Rĩu rĩ, niĩ already ndĩrenda nguo. Wewe already ndĩrenda nguo. Amba ũnjĩre kana mũndũ na mũrĩ o hamwe. Okay. Ngũkwĩra atĩa? Ai. Tamba ũnjĩre sofa wĩna igana. We. Ũngĩgũkĩnjĩra atĩ ngũkwĩra atĩa hena karũgano. Aca niĩ ndĩ good girl. Good girl wa ma. Nĩ church girl. Ũcenjirie. Ndĩ mwega ĩ. Ma. Wa, nĩ njagĩrĩte. Nginya mami nĩ aramaka. Kohonokete? Yes. Serious? Wangĩhonoka gũtirĩ mũndũ ũtangĩhonoka we. Jesũ nĩ mwathani. Amen. Na ng'ondu ciake. Ai ng'ondu. Ng'ondu ya mwathani. Ti ũru anyway, niambie. Ni ma, maica maya ma. Marenda mũndũ gwĩkenera reke ngwĩra. Hau naho. Watinda na makaciriko rĩ, ũgũkua tũgũthike ũtige tũgĩtheka gũkũ. Ĩyo na gũkũra tene. Ĩyo na gũkũra tene. We. We, tebu. Ũngĩhonoka ũtia thimũ ũguo wĩna date. We. Wĩna date. Joy njĩra ma. Ndakwĩra Ngai Wathiĩ kũ? Ngai akumio. Tatiguo. Ndĩroka. Ĩĩ sawa bye. Oi, hitha rĩngĩ. Hithe. Hithe. Hitha rĩngĩ. Nĩkĩ Joy rĩu njogothaga ũũ? Ngonire tene ngũrũgamĩte harĩa. Trophies are not for everyone. Play responsibly. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Wona gĩkinyũkia ũũ nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga githĩ baba ndũtarĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩringithania wewe reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta kĩmiti wa gĩtaũ ũmũthĩ ndĩrĩ mũtha thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi gũkũ nĩkuo ũmũthĩ tũrarĩa cia gũkũ na tũkĩte gwa gĩcana wa gĩthuku na nĩkuo tũkĩte nĩgetha tũhote kũingĩra thĩinĩ wa mũgũnda wa mũthenya wa ũmũthĩ twarĩrie maingĩ megiĩ ũkũria wa nyanya nyanya kuma rĩrĩa ĩtoretwo ĩgĩkũrio rĩ ĩkũrĩtio na njĩra nene na nĩ njũĩ andũ aingĩ mahota kũria atĩrĩrĩ kĩmiti Nairobi nyanya yakũrio ĩ gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Ruai bypass nĩ ciretĩkĩra gũkorwo cigĩkũra na andũ aingĩ arĩa othe makorwo makĩgerera thĩna nĩ tuge nĩ ũrenda kwambĩrĩria wĩra waku ũgakora ndũrĩ na capital enough ũkauga nĩ ũrenda kũgũra macini ndũrĩ na mbia cia kũigana ũkauga ona ndawa nĩ cikinyire hĩndĩ ya kũhũra na manama ndũrĩ na ndawa cia kũhũra tokorwo nĩ ũhũthĩrire mbeca ciaku na gwĩka ũndũ ũngĩ koguo akorwo nĩ mũhuko na rĩu nĩ ũthire wa kĩaga kĩndũ kuma rĩrĩa twĩrĩga gũcera kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kefa Dairy Farm nĩ ũraririkana nĩ twaririe maingĩ megiĩ ũhoro wa mũrata mũiguithania na mũndũ ũtũnyitĩrĩire kuma o hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩria o nginya rĩrĩa nĩgetha tũhote gũtherema ũcio mũrata nĩwe tũragweta mũthenya wa ũmũthĩ mwĩte Equity Bank okĩte akauga atĩrĩrĩ kĩmiti ũgĩthiĩ gwĩka mũgambo waku wa mũrĩmi reke tũthiĩ tũgĩceraga hamwe nĩgetha tũhote gũgũtarĩria thabarĩ ya andũ arĩa tũrutĩte wĩra nao na wĩra ũcio ũkoretwo ũhana atĩa ĩ hihi we wanakorwo wĩna thĩna wothe wa kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca ũkauga niĩ ndirĩ na mbia nĩ na mathĩna gaka ndĩ na gaka rĩu ihinda rĩu nĩ rĩthiru nĩ tondũ Equity ĩroka ĩkarũgama ithenya-inĩ rĩu ĩgatigĩrĩra thabarĩ yaku nĩ yahũthana nawe nĩ wahota gũtherema no nao nĩ mahota gũtirithania nawe na thabarĩ yaku na tondũ tũtietinda haha chai na karara rĩ ndũreke tũingĩre kuo tũigue ndeto ũrĩa ĩkĩhana na ngĩkinyũkia ũũ nĩ kũmenya Equity nĩ ĩnyitĩte na ĩkauga tũkũrĩma nawe we ũtarĩ ũramona rĩ ndũcere hau hau ũmakĩrĩ hau hanyu nja waranĩrie nao onawe ũhane gĩthuku atĩ atĩa twaririe twĩ gũkũ ndathiĩ gũcemania na mũndũ mũtũgĩcana atĩrĩrĩ thiũrũkia ma green house ma kumbe umejificha kabisa hapa namna gani wĩ salama kabisa na niĩ ndĩ biũ rĩu niĩ rĩ Ndiroka ngĩrwagĩrĩria gũkũ ngĩethaga gĩcana kũrĩa rĩ na rĩu nĩ ruoyo. Gĩcana wa Gĩthuku haha. Wa Gĩthuku haha. Na niĩ ngũhũraga raundi he kĩndũ twĩtaga scouting. Nĩguo. Nĩ scouting ngwĩkaga. Very nice. Exactly. Amba ũgeithie mwĩroreri na ambe akũmenye. Mwĩroreri. Yes. Harĩ twanjĩtagwo Gĩcana wa Gĩthuku na mũgũnda ũyũ wĩtagwo Njorujo Farm. Yes. Njorujo Farm wĩ Ruai Bypass. Ruai Bypass. Ĩĩ kũrĩa kũrakwo bypass, kũrĩa kũrakwo dual carriage. Good. Na thĩinĩ wa Njorujo Farm nĩkĩ na kĩ gĩhotete gũkorwo gĩgĩkũrio kana nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ? Njorujo Farm gũkũragio kĩndũ kĩrĩa na nĩ tũkũragia pilipili hoho ya nja ĩka ta 2. Rĩu thaa ici ta rĩu thaa ici twĩna nyanya ĩka 9. Rĩciria rĩanyu rĩa mbere rĩrĩa mwagĩire narĩo hihi nĩ kwenda gũkũria nyanya rĩaumanirie na kĩ kana hihi nĩgetha mũkue atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda kwambĩrĩria mũgũnda ũyũ na on top of it tũkũũrĩma mwena wa Nairobi kũrĩa ũngĩringithania na andũ aingĩ tikuo makoragwo makĩrĩma tũkorwo tũkĩrĩma outskirts cia Nairobi. Rĩu rĩciria rĩu rĩokire nĩ tondũ niĩ nĩ ndarutaga wĩra wa borithi mĩaka 26 kuma 1990 ngĩtiga 2016 December ngĩaga wĩra wa kũruta ngĩanjia kũrereteka Nairobi ta mũbugaji wa kũhamahama nĩguo ndokire mũgũnda ũyũ. Rĩu ndeciria ngiuga njũke gũkũ njake greenhouses. Ngĩaka greenhouse 10 na hĩndĩ ĩyo ndarĩ na tũmaĩ ndethete twa jirani na greenhouse 10 nĩ ndaka ngĩona no kinya nyenje borehole. Ndateng'erire Equity Bank ĩ harĩa Kahũa branch ngĩkora manager wakwa ngĩmwĩra rĩu niĩ ndĩrenda kwenja maĩ ndirĩ mbeca iria nyuma nacio ciothe nĩ ndaka greenhouse 10 milioni ta 4. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ndarĩire marĩgu magĩũka Equity magĩũka makĩnyenjera maĩ manyenjera maĩ ngĩcoka okuo mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩmera nĩ ndĩrenda nĩ ndona mĩgũnda ingĩkombora mĩingĩ nĩ ndona ĩka 10 ingĩkombora surrounding na ndĩrenda gwĩka irrigation drip irrigation farming. Makĩngũrĩra drip nyingĩ cia mbeca nyingĩ ngĩambĩrĩria ĩka 2 drip ngĩkĩra ĩka ingĩ 2 ngĩkĩra ingĩ 2 ngĩkĩra ũguo rĩu njĩkĩrĩte drip nĩ maga ĩka 14 gũkũ nja tiga greenhouse. Hihi rĩciria rĩaku rĩa kuga atĩrĩrĩ niĩ ngwambĩrĩria na ũrĩmi wa nyanya nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩria kuga ngwambĩrĩria na nyanya no ti ũhoro wa ng'ombe kana mbũri kana ona kĩndũ kĩngĩ gĩgakorwo kĩrĩithio nĩ arĩmi? Ndaka greenhouse rĩ 10 rĩ ndioĩ ũhoro wa nyanya ndioĩ ũhoro wa English cucumber. Ndateng'erire kwa mũhĩndĩ wĩ harĩa Isinya wĩtagwo plant raiser akĩnyenderia mĩũngũrwa ya nyanya akĩnyenderia mĩũngũrwa ya English cucumber na akĩnyenderia mĩũngũrwa ya pilipili hoho. Ngĩũka ngĩhanda ndahanda Ngai akĩhingũra njĩra ikĩnjĩtĩkĩra mũno tũkĩendia na hau nĩho ndoire hatua na ihenya gũkombora mĩgũnda ĩrĩa ĩ haha surrounding tondũ Equity nĩ manyenjera maĩ. Hihi ta tũtarĩrie mũhotaga atĩa kũrũa na tũrũgi tũingĩ mũno kũrĩa tũkoragwo tũkĩrũa na nyanya ũgakora nyanya nĩ ĩrathecwo na nĩ ĩrarĩo? Nyanya ĩ thũ nyingĩ mũno. Nyanya nĩ ĩrĩ kamũndundu getagwo Tuta absoluta kau nĩ gatũthumbũraga mũno na kahana El Shabab aingĩrĩte Boni Forest tondũ nĩ ũkahũraga ndawa ũkageria kũrotate na ndawa ũkahũra ndawa icio ũkarotate ici gakarema. Ona nĩ tũingatithagia Tuta absoluta na mahoya. Ndakwĩra ona no wĩte mwaki wa Teresia wa Yesu kana oke ũtinde ũkĩhoya gũkũ no finally nĩ gĩthiaga nĩ ũndũ wa hinya wa Mwathani na mahoya na ndawa icio ciothe cindwe Tuta. Ihinda rĩa kinya rĩa kũhanda nyanya no nyende ũtũtarĩrie nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũhũthagĩra wa kũhanda nyanya? Greenhouse iria inyanya twaruta tũkahanda English cucumber icio ingĩ tondũ nyanya nĩ nyingĩ greenhouse tũkahanda pilipili hoho kana capsicum. Ici mũrona nacio ina pilipili hoho na cucumber nicio tũkahanda nyanya tũhandaga ũguo. Ndaigua wauga ndũhũthagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa ndũrũ ndeyũria atĩrĩrĩ hihi gwakinya nĩ bataraitha onaho ũthagĩra bataraitha ya kĩmerera nĩyo tugaga nĩ thumu wa ng'ombe kana ona wa mbũri kana ona ũrĩa angĩ makĩhũthagĩra? Tugaga nyanya nĩ heavy feeder na nyanya ĩ heavy feeder wona wamĩhanda na thumu wa mbũri thutha wa thikũ 10 ũkarehe DAP na CAN ũgatukania ratio ya mĩhuko mũhuko ũmwe wa DAP wĩkĩraga mũhuko nuthu wa CAN. Koguo thutha wa thikũ 10 no mũhaka na twĩkĩragĩra gĩtina-inĩ harĩa nyanya ĩrĩ ĩthecagĩrwo maita 3 thutha wa thikũ 10 nyanya ĩyo ĩna thikũ 10 ĩgathecerwo DAP na CAN ĩgacoka ĩgacokerio tĩri na ĩkaheo maĩ maingĩ. Thutha wa thikũ 14 ũkarehe fertilizer ĩtagwo NPK 17 17 17. Wekĩra ningĩ ũgacokia tĩri. Thutha wa thikũ ingĩ 14 ũkamĩbindi rĩngĩ. Rĩu ndũmĩbindaga rĩngĩ unless wone mũgũnda ũcio ũrarĩ mũhĩnju ũkĩmĩbindiria, kana no nyanya ĩbindagwo maita matatũ. Maĩ nĩ kĩndũ gĩa bata na nĩ kiungo kĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ, ĩ hihi gwakinya nĩ kũhe nyanya yaku maĩ, tondũ njiguaga makiuga nyanya nĩ kĩndũ kĩrĩaga o ũguo ĩrarĩa rĩ, noguo ĩranyua maĩ. Nyanya ĩnyuaga maĩ maingĩ, ya nja ĩnyuaga maĩ maingĩ mũno, tondũ nyanya ya nja ona ĩngĩarahĩrwo nĩ maĩ no makorwo nĩ mekũrũgama hau ta thikũ 4, no maĩ ma kũrũgama thikũ 2 kinya 3 macio matithũkagia nyanya ya nja. No nyanya ĩno ya greenhouse nĩwe ĩheagwo maĩ ndagĩka 15 kinya ndagĩka 20. Greenhouse ĩno yaku ĩigana atĩa? Ta rĩu ĩno rĩu ĩno thaa ici ĩno tũringanĩtie nayo haha. Greenhouse ĩno ĩ thutha witũ nĩ ya 42 na 200 feet. Ta tũtarĩrie nyanya ya greenhouse na nyanya ya nja nĩ ĩrĩkũ ũngiuga nĩ ĩhotaga kũruta magetha maingĩ? Tũtuaga nyanya maita merĩ, Jumatatũ na Wakana. Jumatatũ nya greenhouse ĩno ĩrutaga nyanya tani 2 kana tani 1.5 rĩrĩa ithĩ mũno. Wakana ĩrutaga tani 1 kana 1.5. Koguo nĩ ũkuona nĩ yaruta tani roughly tani 4 wiki greenhouse ĩmwe. No nyanya ya nja nĩ ĩrutaga nyanya nyingĩ mũno. Nyanya ya nja tondũ nĩ nyingĩ ta icio wona harĩa rĩu nĩ wona thaa ici ũmũthĩ tũratua tani 6. Mũgũnda ũcio tuna nĩ ĩka 1.5. Guoya wa mbere ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ arĩmi rĩrĩa rĩothe mauga nĩ mekwenda kuoya kĩndũ gĩgwĩtwo loan, ũkaigua mũndũ nĩ auga ĩhĩ ndehota gwĩtigĩra, nĩ ngatahwo ngari yakwa, nĩ ngatahwo nyũmba yakwa. Ihinda ta rĩu we nĩkĩ gĩatũmire ũgĩe na hinya ũcio wa kuga niĩ nĩ nguoya step of faith kana ikinya rĩa wĩtĩkio? Equity nĩ maheire ũhoro makĩnjĩtĩra andũ a agricultural. Equity nĩ marĩ andũ a agricultural makoragwo kũrĩa Equity Center, makĩnjĩtĩra, makĩnjiguithia, makĩnjiguithia, makĩnjiguithia na ngĩaga guoya. Ngĩmera rĩu nĩguo manjiguithie ndikae matige kũhũrĩra marebe ta njogu rĩ, mandware mĩgũnda ĩrĩa mateithĩtie andũ. Makĩndwara mĩgũnda mĩingĩ Nairobi, Ikamba-inĩ, Naivasha, South Lake, makĩndwara mĩgũnda mĩingĩ mũno. O ndathiĩ magakĩnjĩra Equity nĩyo ĩrĩ. Rĩu niĩ naniĩ ngiuga gwĩtigĩra ndaũ nĩ kũhara. Ngĩoya mbeca mirioni nyingĩ ciathira ngagĩra ingĩ, ngamarĩha icio ngagĩra ingĩ, na Equity nginyĩtie hau kwenja borehole. Equity no ndathire hĩndĩ ĩngĩ ngĩmera nĩ ndĩrenda rori FH, ngĩmera rori ndĩrenderio FH Mitsubishi kũrĩa Sibacot 6.1 million. Tũgĩthiĩ nao makĩgũra ngĩinũka nayo. Rĩu ndiendaga gũthaka na Equity, njugaga Equity nĩ baba na mama. Reke itwambe tũikĩrie, no nĩ tũgũcokereria twendelee kwaria maingĩ megiĩ wega ũyũ wa nyanya ya Rwai ngawĩka atĩa. Wawe tũracoka thutha wa kahinda tarĩ haraihu. Ndakoraria mũciĩ rĩ kũmwĩra atĩa, na ndakora mbuhi rĩ kwĩka atĩa? Kwĩ claim maita mana. Ya mbere nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ wĩ muoyo na nĩ ũragĩra indo ciaku. Nĩkĩ kĩu ũnyitĩte? Andũ manyitanaga me gĩkundi, mwanyitana mwĩ gĩkundi mũkeĩta rĩtwa, na kumania na hau rĩ mũkanjia kũigithia na bengi ya Equity. No ndeto ĩyo yothe ndingĩhota gũgũtarĩria wega ta ũrĩa ũngĩtarĩrio nĩ Njoki. Na Njoki mateithanagia ũhoro wĩgiĩ kũrĩma thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, na gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ thoko na gũtwara indo ciake thoko rĩ, ta menya ũyũ nĩwe ũcitwaraga thoko. Ĩ gwakinya nĩ gũtwara mbeca ciake kũrĩa aigaga, nĩ egũtwĩra andũ nĩ matigire kũigaga mbeca thĩ wa matĩrĩthi. Rĩu reke tũtarĩrie ndeto ĩno tũhote kũmĩmecha, kũmĩmenya ũrĩa ĩrathiĩ. Ne haha by the way, mũrĩega kabisa, Jesũ nĩ mũrĩithi. Nĩ tũngĩgĩũka. Ũcio nĩ original. Ũkai, ũka, ũka. Nĩ ndona gũkũ rĩu tũrĩ biũ biũ. Rĩu rĩ, amba ũgeithie mwĩroreri nĩgetha onake ambe aigue tũkinyire. O mwĩroreri wa Inooro TV nĩ Yes. ndamũgeithia. Gũkũ nĩ Njorunjo Farm, tũrĩmaga nyanya, tũkarĩma cucumber na tũkarĩma hoho. Na nĩ niĩ ndũgamĩrĩire mwena wa kwendia. Ta rĩu haha nĩ gũcagũra tũracagũra nyanya. Nĩ tũcagũranagia twaruta mũgũnda tũtiendagia ciĩrĩ o ũguo. Nĩ tũkoragwo na grade 1, grade 2 to twendagia na kiro. Kwĩ nyanya yagĩrĩirwo gũtuo ĩ green, kwĩ yagĩrĩirwo gũtuo ĩ red, to kũrĩ thoko nĩ irathiĩ ĩkĩringanaga. Hihi inyuĩ nĩ mũkoragwo na ũndũ ta ũcio? Na rĩrĩa ũratua nĩ cikoragwo cihanaine cia mũtukanagia cia greenhouse na cia gũkũ nja? Okay, nyanya kũringanaga na customer. Kwĩ mendaga ĩtarĩ njĩru, acio tũkamĩkĩrĩra kando. Kwĩ mendaga njĩru, acio nao tũgekĩra kando. Na tũtitukanagia nyanya cia greenhouse na cia nja, twĩkĩraga kando kando. Tondũ na customer a greenhouse ti was ici cia nja. Mũtigĩrĩte atĩa atĩ nyanya cianyu mwĩ thoko-inĩ o hĩndĩ o hĩndĩ, o mweri o mweri o mweri mũkoragwo mwĩ thoko-inĩ? Gũkũ gwitũ gũtirĩ hĩndĩ kwagaga nyanya, tũhandaga nyanya o mweri, nĩ tũhandaga nyanya. Hihi mwanacemania na thoko rĩrĩa tugaga atĩ nyanya nĩ nyingĩ mũno, nĩ cirauma mwena na mwena, cigakorwo thoko nĩ nyanya nĩ cingĩhire, na rĩrĩa ihinda ta rĩu rĩakinya rĩ, mũkoragwo mũgĩka atĩa? Na nĩ gũthiaga ũguo nyanya ĩkaingĩha mũno thoko, no nĩ tũkĩgeragia gwetha thoko tũgatwara kũndũ na kũndũ. Kiwango gĩa customer arĩa mũkoragwo nao, kuma customer ũrĩa tũngiuga nĩ customer ũgũraga nyingĩ, o nginyagia customer ũrĩa tũkiugaga nĩ customer a kĩbanda. Customer itũ nĩ a mĩthemba yothe. Ta rĩu gũkũ twĩ Rwai, twĩna customer kuma Dodora, acio mendaga nyanya ĩrĩa medium, kanyanya karĩa kanini, na Rwai, mama a ibanda ũguo, na nĩ tũkoragwo na suppliers arĩa makuaga nyanya ya greenhouse. Twĩna customer makoragwo kũrĩa City Park, makuaga nyanya ĩrĩa ndungu. Nĩ tũkoragwo na nduka ĩ Kiambu Road, thoko ĩtagwo Nairobi Farmers Market. Twĩna nduka hau ĩtagwo Njorunjo Pages, na indo nyingĩ citũ nĩ tũtwaraga tũkenderia hau. Nĩ tũtwaraga nyanya hau, nĩ tũtwaraga cucumber na hoho, na rĩrĩa twĩna gĩtũngũrũ nĩ twendagĩria hau. Gwakinya nĩ marĩhi, hihi nĩ nguona hangĩkorwo he haritũ, tondũ ndakĩigua kũrĩ na andũ me okorwo ta mwena wa Mombatha, okorwo nĩ arĩa maragũra kuma thoko ya Marigiti, arĩa maragũra kuma thoko ya Machako, hihi ta tũtarĩrie mũrĩhanagia atĩa, kana ũrĩa warĩkia kũgũra rĩ, hihi ekũmũrĩha na njĩra ĩrĩkũ? Mĩrĩhĩre ĩrĩa tũrĩhagia nĩ mĩhũthũ mũno. Twĩna pay bill tũhetwo nĩ Equity, nĩyo tũrutithanagia wĩra nao. Ũguo ithuĩ tũtirĩha mũno mũno, tũtioyaga mbia cash, no no gũkĩrĩ arĩa marakua nyanya nyinyi. No mũndũ wa nyanya nyingĩ ciothe tũrĩhaga na pay bill ya Equity. Ona ĩ haha. Ũmũthĩ tũretĩĩra tũkauga atĩrĩrĩ, twĩna mũiganania, nĩ tondũ atigĩrĩra atĩ we harĩa ũrenda gũkorwo rĩ, nĩ marahota gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na tũrauga acio nĩ Equity. We mũhotete atĩa kũrutithania wĩra na bengi ĩno ya Equity, na hihi ũrata wanyu we wĩ ta mũrĩmi ũkoretwo ũhana atĩa? Okay, Equity nĩ tũteithĩtie hanene mũno. Twambia kũrĩma gũkũ nĩ twakĩrĩ arĩmi erũ a nyanya, na nyanya nĩ ĩrĩ mathĩna maingĩ mũno. He hĩndĩ nyanya itũ yokire ĩgĩthũka, ĩkĩrĩo nĩ tũtambi mũno na ĩgĩthũka nyanya ta ĩka 7. Ũndũ tuonete ta tũtegũthiĩ na mbere na kũrĩma. No Equity nĩ yokire na ĩgĩtũnyitĩrĩra, ĩgĩtũhe mbeca, na tũgĩcoka tũkĩrũgamia wĩra witũ rĩngĩ. Ũguo mũrĩmi ũngĩ wĩna hau, ũngĩenda ũteithio, ũngĩenda gũthiĩ na mbere, no enyitithanie na bengi ya Equity na nĩ megũtirithania wega. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na inyuĩ, ona kana mũndũ ũngĩenda gũka kũgũra nyanya thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, hihi ta tũtarĩrie, na tondũ to nyanya mũgĩkoragwo nacio thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, kana ona ũndũ ũngĩ o wothe angĩenda kũnyitanĩra na inyuĩ, hihi angĩhota kwaranĩria na inyuĩ na njĩra ĩrĩkũ? Andũ arĩa othe mangĩenda gũka kũgũra nyanya gũkũ gwitũ, mũgũnda witũ wĩ Rwai bypass, na mũgũnda witũ wĩtagwo Njorunjo Farm, na nĩ tũkoragwo na nyanya hĩndĩ ciothe. Namba ĩrĩa mũngĩtũnyita nayo nĩ namba ya 0727 21 45 93. Na twĩna nduka ya Kiambu Road, thoko ĩtagwo Nairobi Farmers Market. Nduka itũ nĩyo ya mbere hau. Mũngĩthiĩ hau nĩ mũkũgũra nyanya ona nginya na wholesale. Hau mwaigua ũhoro wa handũ gegwĩtwo harĩa Kiambu Road nĩ Thĩndĩgua. Iti Thĩndĩgua? Nĩ Thĩndĩgua. Good. Andũ aya moĩ Thĩndĩgua, wakinya hau Farmers Market ngwĩciria ĩkoragwo hau, na no ũingĩre hau na nĩwakĩigua nduka yao nĩyo ya mbere. Koguo nyanya ciothe andũ a Kiambu mũriganĩrwo nĩ kũrĩa mũragĩraga, mũgĩrage hau ha Farmers World. Twendia kuonia mũrĩmi nĩ ũyũ, mũtiona kũrĩa cirarĩmwo, nĩ original, gũkũ nĩ kĩara ndoro. Na gaka ndikwenda kwanĩrĩra, gaka ndĩrenda, gaka nĩ gaitũ nawe, gaka ndienda maigue. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ njohoro iria ũiguaga mũkahũro wa kũrĩa Equity wa atumia, ũkaigua atumia mangĩcokanĩrĩra ũguo, nĩ ũiguaga ta harĩ kĩndũ mũndũ angĩmuramura kũrĩa kwa Equity. Ĩ, Equity atumia mangĩcokanĩrĩra rĩ, nĩ mateithagio. Ona hena atumia maracokanĩrĩire arata akwa Nĩ matũraga gũkũ mendaga kũrĩma makaga mbeca makĩria nĩ ũndũ wa wenji wa maĩ wĩna goro mũno. Maracokanĩrĩra gĩkundi gĩa atumia 20 na nĩ marateithirio na nĩ marambirie kũrĩma nyanya na gũkũ Kithimani. Wow. Na manjia gũkorwo makĩrĩma. Me mbere mũno. Tamenya kau nĩ inyuĩ ndaiyĩra atumia. Gaka ti gathuri gaka rĩu nĩ gatumia ndaiya hau thiri. Koguo angĩkorwo mũrĩ atumia rĩu arĩa mũcemanagia mũkauga atĩrĩrĩ nĩ mũkahũro. Rĩu mũnyite mũkahũro ũcio mũthiĩ muge tũkoragwo tũhana ũũ. Mwenjerwo handũ mwanjĩrĩrie gũkorwo mũkĩrĩma na production yanyu nĩ gũkorwo ĩrĩ njega. Nĩ tondũ ũndũ nĩ mũhũthũ kũhingũra account. Thutha wa kũhingũra account ũthiĩ wĩikare thĩ ũmĩre rĩu thikĩrĩriai rekei tũtirithanie njetherai kamũgũnda kombora. Thutha wa gũkombora mbegũ nĩ mbeca ciga coka kuo makũnengere cia mbegũ ũka ũhande mbura yage kura na kũmere enja irima maĩ taha itĩrĩria mboga mboga kũra rehe mboga harĩa farmers market citware hau endia marĩhe ongongerera ĩtakĩmithio kegeke mũgambo tũthondeke mbia twaikĩria nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ coho. Ndakoraria mũciĩ rĩ kũmwĩra atĩa na ndakora mbuhi rĩ kwĩka atĩa. Kwĩ claim maita mana. Ya mbere nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ wĩ muoyo na nĩ ũragĩra indo ciaku. Nĩkĩ kĩu ũnyitĩte? Ndeto ĩyo yothe twarĩkia gũtarĩrio nĩ Njoki wa Gĩcana ngwĩhoka nĩ wahota kũmĩnyita wega. Na rĩu ihinda ta rĩu ta rĩrĩ rĩ tũgĩthiĩ gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ ngwenda tũkorwo tũgĩtarĩrio nyanya yathiĩ thoko. Nĩ njiguaga andũ makauga ndũgatwenderia greenhouse ithuĩ tũkwenda ya nja. Tatwĩre ngũrani ĩkoragwo ĩkĩ. Andũ aingĩ matimĩendete mũno. Wa mbere ĩ goro nĩguo tondũ nĩ nyanya thaka ndĩhana ĩrĩa ya nja, nĩ ndungu na ĩ goro, koguo andũ nĩ maregaga nyanya ya greenhouse. Ũndũ ũngĩ nyanya ya greenhouse nĩ ĩruhaga na ihenya yatwarwo market-inĩ shelf life nĩ ĩruhaga na ihenya kũrĩ ĩrĩa ya nja. Rĩu nĩkĩo ũkũigua mũndũ akiuga ũguo. Thoko ya nyanya no nyende tũtarĩrie hihi ĩkoragwo ĩhana atĩa na hihi ta rĩu ũmũthĩ nĩ andũ arĩkũ ũkoragwo ũtegemeire nĩ megũka gũkũgĩrĩra nyanya kana mwendagia kũ? City Park nĩkuo customer aitũ marĩ, nĩo tũtwaragĩra nyanya hwaĩ-inĩ. Nĩ muona ndĩna kĩrori hau hwaĩ-inĩ twĩtwara nyanya City Park, na he nyanya ingĩ rũciũ rũcinĩ tũgatwara kũndũ gwĩtagwo Tara, ndũnyũ ya Tara, nĩ tũrĩ irima hau Tara. O rũciũ hwaĩ-inĩ kana oke nĩ tũgatwara nyanya ingĩ Limuru, no tũrĩ irima hau Limuru. Na nĩ tũrĩ Rokos, andũ a Ruai, andũ a Kayole, andũ a kwa mũthuri ũrĩa wa Endarasha kũrĩa Morem magĩraga nyanya gũkũ. Twĩ customer aingĩ magĩraga nyanya gũkũ rĩu acio wona na ngari harĩa maragũra mekũgũrĩra gũkũ. Nĩ challenge ĩrĩkũ nene mũno wanakorwo nayo thĩinĩ wa ũrĩmi waku kuma rĩrĩa wambĩrĩirie mũgũnda ũyũ? Kũburandi kwa nyanya, kũburandi gwa gĩtũngũrũ ta hĩndĩ ĩrĩa corona yokire ũkona nyanya nĩ cia burandi ũkaigua Kagio, Rumuruti, kũrĩa Roitoktok, Rombo, Kajiado, nyanya ihana nguya. Ũkaigua nyanya rĩu ona ndĩragũrwo na kiro, ĩragũrwo na kĩrĩti kĩngĩ kĩigana mũndũ, na kĩrĩti kĩu wagũra nakĩo nona no wendie ciringi 700 na 700 mau nĩ marĩa ũngĩendirie nyanya ya gato. Nĩ ngoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa kwĩra andũ arĩa ethĩ twĩtĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi, na hau nĩho njĩtanaga rĩtana ngakwĩra we wĩ mũndũ mwĩthĩ nĩ wega ũkorwo ũgĩthikĩrĩria pathi ĩno nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya hihi we wĩ ta mũndũ mwĩthĩ no ũhote gũkorwo ũgĩcerera ona rũhonge rũu rwĩ hau rwaku rwa Equity, tondũ mũno mũno no ũgĩkorwo ũhetwo mũgũnda no ũkorwo ndũrĩ na capital. Nĩ wega ũthiĩ ũikare thĩ ũmathikĩrĩrie nĩgetha wone atĩrĩrĩ ĩ hihi ona nĩ magĩa na kĩndũ gĩtagwo capacity building ya kũhota gũgwaka we wĩ ta mũyuthi kana we inyuĩ mwĩragwo rika nĩgetha tũhote kwambĩrĩria ũrĩmi. Tũtakorwo to kuga atĩ aciari aitũ no makoragwo makĩrĩma na no mangĩkorwo magĩteithĩka, gũkorwo nginya kũrĩ na andũ angĩ mangĩhota gũteithĩka na njĩra ĩno ya kũrĩma. Hihi na bwana Gĩcana nĩho ngwenda ũtũtarĩrie hihi mbeũ njĩthĩ no mahote kũingĩrĩra ũrĩmi ta ũyũ na mũndũ ahote kwĩyũkĩrĩria na mahote kwenderea gũkorwo magĩteithia ona magĩteithia bũrũri? Mbeũ njĩthĩ no marute wĩra tiga nĩ gũkua makuaga ngoro na ihenya na kwĩtigĩra ũhoro wa capital. Ta rĩu gũkũ nĩ gũkaga andũ anake anini na airĩtu anini makauga no twende kwanjĩrĩria kũrĩma ũũ ũrarĩma, ngakĩmera nĩ mũkwambĩrĩria kũrĩma no mwambĩrĩrie kũrĩma kamũgũnda kanini. Okorwo nĩ greenhouse arenda rĩ, ngamwĩra aka kamwe, ngamwĩtĩra mũndũ ũrĩa wakaga greenhouse gũkũ, mwakĩre ka greenhouse kamwe tu kana twĩrĩ, kamwe ahande nyanya na kamwe ahande pilipili hoho. O ũguo okorwo arenda kũrĩa manja rĩ, amba ũrĩme mũgũnda ĩka ĩmwe kana nuthu ĩka, bora hena maĩ, tondũ maĩ nĩmo kila kitu. Nĩ weyonera andũ arĩa mararuta wĩra hau, andũ acio othe nĩ andũ anyinyi, airĩtu anyinyi maumaga Kayole, Dandora, Ruiru, Kimbo, andũ acio othe marokaga wĩra gũkũ. Umuthi ngĩingĩra nĩ twarĩkia kuona mawĩra marĩa mauma kuo ma kũigĩrĩra matangi, ona ningĩ nĩ ndona kwĩ matangi merũ marĩa maũkorwo ũgĩkĩigĩrĩra. Hihi no nyende ũtũtarĩrie nĩkĩ weciria kuongerera, na nĩ ndakĩigua nĩ ũrenjete borehole. Nĩ ndĩronire kwanjia kũgĩa na challenge ya maĩ bwana Kĩmĩti, tondũ ngĩanjĩrĩria kũrĩma gũkũ kwarĩ na borehole igĩrĩ, niĩ na mũndũ ũngĩ ũmwe. Rĩu nĩ ndĩrathire kwa Equity Bank, niĩ ndĩrameta ndĩramera moke ngĩstandi ĩyo ĩrakirwo 800,000, matangi macio maragũrirwo ciringi 900,000, na rĩu nĩmo marambatio mambatio tũkĩmathondeke tuongerere mĩgũnda matangi. Koguo aigithia aya megwĩtwo Equity kana mũiganania mandeithagia na njĩra ĩyo, ndamakaĩra nĩ manjiguaga. Investment yaku ti ya ciringi 2 na kwĩna drip, kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo matangi, kwĩna nginya nyũmba ici wakĩte gũkũ, kwĩna ngũkũ, kwĩna greenhouse. Hihi wĩgitĩrĩte atĩa we gũtiganĩria atĩ gũthũngĩkĩgĩa na mũtino ũngĩhĩtia ũke, ona kana kũgĩe rũhuho, ona kana kũgĩe ona tondũ ũkĩrĩ Nairobi nĩ kũgomagwo. Mũgũnda ũyũ insuĩirwo no andũ arĩa masapotaga metagwo Equity Bank. Nĩ ndaregete mbere kũinsure tondũ niĩ njugaga insurance nĩ ya ngari kana mwĩrĩ, na ndũĩ ũkarwara rĩ, na ngari ndũĩ ĩkagĩa na mũtino wa barabara rĩ. Equity magavĩire rori ta ĩyo mwona harĩa, magakava medical mũciĩ wakwa ithuothe tũrĩ andũ atandatũ, ithuothe twĩ medical cover-inĩ ĩyo. Finally mokire gũkava mũgũnda ũyũ. Insurance cover ya insurance ta mũgũnda-inĩ ta ũyũ nĩ atĩ kũngĩhũrwo ta rĩu nĩ kwĩrĩgĩte kũhũrwo haha nĩ rũhuho rwokire rũnene mũno, ndiũ kũrĩa rwaumire na rwathũkire indo nyingĩ, ona nĩ rwagũithirie itingĩ cia thitima. Ndametire makĩmba makĩnjĩra hũra mbica ũtũtũmĩre, magĩcoka magĩtũma mũndũ gũkũ wĩtagwo assessor, agĩũka akĩ-assess na mũndũ ũmwe wa Equity Center, na within 2 days nĩ mekĩrĩte indo ingĩagũrĩte ciringi 600,000, ndiarĩhire ona 10. Ona nĩ ndĩrĩ ndahĩa nĩmba nyanya ikĩhĩa nĩmba ĩka 4, na nĩ ndahũrĩte ndawa na ngĩũka ngĩmonia, na nĩ marĩ na marĩthiti kũrĩa ndagũrĩte ndawa, nĩ ndahũrĩte ndawa ya mba. Koguo magĩũka makĩ compensate. Bengi ya Equity rĩ, kĩndũ kĩrĩa ndĩrerahĩra mũno nĩ atĩ ndamakaĩra nĩ manjiguaga, na nĩ tũrutanĩtie nao kũraihu, ona nĩ ndĩmainagĩra ndĩkaringithie. Niĩ nĩ ngũgũkunyĩra ngita. Ĩĩ, he karwĩmbo tũinaga atĩ mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ nĩnanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩa. Rĩu handũ harĩa njugaga Equity twambanĩrĩire nao kũraihu na nĩ tũgũthiĩ kũraihu. Rĩu to kĩhinga nĩ kũhĩa kĩrahĩa rĩ, ndĩrenda tũkinyũke 2 3 tũthiĩ harĩa nyanya cirabangĩrwo, ĩtiguo tũkĩrĩkĩrĩrie ho, hatirĩ ũndũ ũngĩ twathiĩ gũcokereria rĩu ngatho harĩa. Ndĩreire kĩhinga kĩa arĩ mũkũrinũ. Nĩ weno rĩu nĩ kũbokera, nĩ kũbokera marabokera. Yes. Rĩu nyanya icio cianjia gũthiĩ ndũnyũ. Very good. Yes. Ndĩrenda gũgũtuga na kanyanya. Yes. We. Yes. Ũkarĩa kanyanya gaka. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, ũkanyonia kũrĩa ũrĩmaga Kĩmĩti. Haya. Ũrenda gũkona kũrĩa nĩmaga? Ha, ndigũgĩgũtwara. Rĩu warĩ na nyanya ĩno rĩ, ũgacoka. Ũkangwĩre. Nĩ ngwaria na andũ a Equity. Oh, very good. Nĩgetha ona niĩ manjĩkĩre ta ũrĩa magwĩkĩire. Very good. Thank you mũno. Asante sana. Thank you, na ndikũhota kuongerera ũndũ ũngĩ no njugire Ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia Kiumia gĩgoka maingĩ nĩ marĩa twarĩkia gũthoma atĩ we ndũkae gũkorwo kwĩira kana uge atĩ nĩ ngwamĩte atĩ ndĩrahũthĩrire mbeca ciakwa iria ciothe cirarĩ nacio cia capital cirathira. No aigua ũrĩa mũrĩmi witũ arĩkirie gũkorwo akĩhũthĩra mbeca ciake gũkorwo agĩthondeka greenhouse. Thutha wa gũthondeka greenhouse mbeca cigĩthira, no ndakuire ngoro, athire akĩnyitanĩra hamwe na Equity, akĩaria nao, akĩhota kwenjerwo maĩ, akĩhota gwetherwo mbegũ, akumania na hau thoko yake nĩ nenehete, akĩaga ngari ya gũtwara thoko ĩno ngari thutha witũ. Nĩ njũĩ ihinda rĩu rĩngĩ tũgĩgotia gũcemania mwĩrore-inĩ, njũĩ nĩ tũgakorwo tũgĩkinyũkia ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa Embu kũndũ gwĩtagwo Kawanjara, nĩgetha tũthiĩ tuone atĩrĩrĩ Kawanjara nakuo Equity nĩ atĩ ĩreka. Tũtitinda haha chai na karara, reke tuge tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete mũgambo wa mũrĩmi, na nĩ makanjĩta Kĩmiti wa Gĩtau. Ndĩrenda tũikie ici harĩa thĩinĩ tondũ nĩ ciaritũha mũno, nĩgetha ndwarĩrwo mwena wa Kiambu kũu nĩkuo ngacirogotera. Thiĩ ndĩgua mũthuri nyita ici. Aya icigĩrĩre harĩa ciakwa wige mwena ũyũ. Aya ũrathi nacio we wika hapana, wezi utaenda nazo. Ndokeguci. Wĩ mwega mũikari wa Murang'a, marĩtwa makwa nĩ Lucy Nyambura wa Ngugi, ndĩ nominated MCA Murang'a County Assembly na nĩ niĩ Deputy Speaker. Oro hau nĩ niĩ chairperson wa maendeleo ya wanawake Murang'a County. Kĩoneki gĩakwa nĩ kũnyitĩrĩra mbeũ itũ njĩthĩ, kũhĩtũkĩra scholarships, kũhĩtũkĩra bursaries. Ndĩna kĩoneki gĩa kũnyitĩrĩra ona atumia aitũ, kũhĩtũkĩra mbeca iria iheanagwo cia thirikari kũgerera ikundi-inĩ. Nao andũ arĩa mena mawathe ndĩna kĩoneki nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra, nĩ ngũthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra ihoto ciao. Nĩ ndĩragĩkũhoya mũikari wa Murang'a ũgetĩkĩra kwĩyumĩria mweri 14 wena, na nĩgetha ũhe kura yaku ya maitũ wa county kũhĩtũkĩra kĩama-inĩ kĩa UDA. Ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Ukire mwega o hare hothe uratwamukira ni kahinda kangi turacemania thiini wa tabarira ya mitugo na miikarire ya mugikuyu. Muthenya wa umuthi ndienda turore maundu megie uhoro wa mitugo ya mwana wa muiritu kana muiritu mugikuyu. Nituonire maundu maingi muno ati tene kana riu thiku iria kana mahinda maya turi kiumia githiru nituonire ati mwana wa muiritu to nginya atwarwo njira iria mwana wa kahe aruithagio nigetha agimare, kwina njira iria angiruga angigimario nayo, na tugithoma maundu maingi. No tukwenda kurora mitugo ya mwana wa muiritu wa riu kana mugikuyu agire guikara na mitugo ihana atia. Tunie maundu maingi nginya tukiuria uhoro wa mihumbire, uhoro wa miikaranie na andu aria angi, tondu muiritu ndaraikara eika, ni arikarania na anake, ni arikarania na athuri, ni arikarania na atumia akũrakũrũ kumukira, agire guikarania nao na njira ihana atia na mitugo ihana atia. Macio nimo tugukorwo tukirora muthenya wa umuthi, na ndina muthuri guku thiini wa studio, ndumwe na mutumia guku thiini wa studio nigetha magerie kurora ni atia muiritu kana mitugo ya muiritu mugikuyu ingikinyanirio. Ugikorwo na kiuria kana woni no ututumire namba itu ya SMS guku thiini wa studio ni 2 2 4 8 8. Ni ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji, muthuri mugikuyu mugaciko wa mbari ya Nyathira na marika meri ma wathani ngakuririkania ni wa rika ria Mwangi, na gwitũ ni kuria kundu gwitwo Githunguri kia Wairera. He mundu uranjuragia mundu utakiugaga kwao kari ki kuhana atia Nyakinyua? Nyakinyua ni mwega, no murathime na thengio ni watwiriire ni ugatwita ringi twarie Ũhoro wa mĩtugo ya mũirĩtu Mũgĩkũyũ. Koguo thank you nĩ gũtwĩta, na njuge rĩtwa ndicenjetie, no Kabura wa Ng'ethe, na njiarĩtwo ndĩ Mũgacikũ wa mbarĩ ya Gĩcini, ngaciarwo nĩ Wanjikũ na Karau kũrĩa Kandara, ngagĩcoka o toguo tũrarĩrĩria ũmũthĩ ngagũrwo kũrĩa Kahuhia Kĩharũ, kwa ethaga a mbarĩ ya Kamutu, nĩ mũthuri wĩtagwo Kabĩa wa Ng'ethe, na njuge nĩ ũguo wakĩigua ndĩmwĩthaga nĩ tũhuhaga mbura. Nĩ wega mũno na gakũnyita ũgeni o rĩngĩ. Rĩu mũthenya ũngĩ ndĩkĩrĩ na mũcera. Mũcera. Nĩ wega mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ ma ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Gakuũ. Kuma Gakuũ nginya niĩ twatara mĩaka yũkaga 240. Koguo no ihinda inene, na njĩtagwo Njoroge wa Mũgo, na gwitũ nĩ kũrĩa Marumanet. Rika rĩakwa nĩ rĩa Maina. Nĩ wega mũno. Reke tũingĩre ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũrarora ũhoro wa mĩtugo ya mũirĩtu Mũgĩkũyũ. Mũirĩtu Mũgĩkũyũ agĩe no ũmũmenye. Ta rĩu twĩtambe twĩyũrie, ũngĩona mũirĩtu akĩhĩtũka ũguo no uge ũrĩa nĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ wa kabira ĩngĩ, no ũmenye? No hagĩe ũritũ wa kũrora mũirĩtu akĩhĩtũka uge ũrĩa nĩ Mũgĩkũyũ, unless e ũndũ ekĩrĩte rĩu ta ũrĩa magĩkĩraga magĩthiĩ ngurario kana ona rũracio me ũndũ marekĩra, no kũmũmenya atĩ ũcio ũguo ahĩtũka cura rĩngĩ nĩ gũkwĩra, no mĩtugo no ĩtũme mũndũ aremwo nĩ kuga ũcio wahĩtũka ũrĩa ahĩtũka nĩ Mũgĩkũyũ, tondũ nĩ tũgĩtukanire. Agĩũkorwo ahana atĩa mũirĩtu Mũgĩkũyũ? Mũirĩtu Mũgĩkũyũ, twambe tuge hau kabere athuri magĩcokanĩrĩra na kũrehe athuri na imwana na njĩra ĩremenyekana, ithuĩ nĩ tũratigĩtwo na thutha kaũndũ ga gũkorwo tũratukana kũu, wathiĩ Deacons ũkagũra nguo ũgakorwo ndũrĩ ũndũ ũratuĩka na ũtiganu na ũngĩ. No nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrekĩra, especially rites of passage na mentorship, nĩ tũrenda mũirĩtu airĩtu atano makĩhĩtũka ũkĩrorera ũkona ũcio aciana ti Agĩkũyũ, no ũmwe nĩ Mũgĩkũyũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ecagũra agakorwo nĩ tũkĩrĩ hips Njoroge, na nĩ gift ya Ngai, tũgakorwo nĩ tũramwĩra atĩrĩrĩ, e ũndũ ũngĩkĩra nguo ũtuĩke nĩ kũ advertise ũra advertise mwĩrĩ waku, na nĩ ũroneka ta ũtarĩ na ũndũ ũrakenia andũ arĩa akũrakũrũ na ona arĩa mũriganĩtie nao, onakorwo ti akũrũ mũno, marecirĩria a certain way. Rĩu koguo mũirĩtu nĩ tũramwĩra atĩrĩrĩ, especially wanjĩrĩria gũkinya 11 12 years, rĩu nĩguo hips cianjagĩrĩria kumĩra, tũnyondo tũgakĩanjĩrĩria kumĩra, ũgekĩra nguo ũndũ ũrerora ũkeyũria korwo nĩ baba woka haha rĩ, kana eho kana ndarĩ ho, no akenio nĩ dressing ĩyo ndĩ nayo. Rĩu tũgathiĩ na mbere na kũmera atĩrĩ, especially tũmĩbuto tũũ tũrekĩrwo tũkahana tarĩ stockings wĩ nacio, tũu nĩ twa rĩrĩa wĩ bedroom yaku kana rĩrĩa ũrathiĩ ndaci na age mates ciaku, no ũkiumagara kana ũrathiĩ wĩra kanitha kana ona ũrathiĩ gũtereta na hau buroti, wĩkĩre kaũndũ ũroneka hĩ mũirĩtu ũcio nĩ mũtare. Rĩu koguo nĩ tũrathiĩ tũkĩmaragĩria na tũkĩmeraga dressing nĩ kĩndũ kĩmwe, impression nĩwe tũma ona ũtarĩ ũrahingũra kanua nĩwe gũtũma ũmenyeke wĩũ, na tũgakĩmera nĩgetha ũkorwo wĩ mũtumia mũirĩtu Mũgĩkũyũ mwega. Nĩ wega mũno. Nĩ ndĩrona nĩ tũrarora mũno na nja. Nĩkĩ gĩkĩ gĩgũkorwo gĩ thĩinĩ wa mũirĩtu ũyũ? Nĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩna kũu thĩinĩ wa mũirĩtu ũyũ mũthuri ti mũcera? Njoroge itanathiĩ harĩ kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mũirĩtu, na nĩ kĩega nĩho tũgũka rĩ. Nĩ twambĩrĩirie na athuri nĩ mararĩ haha, waroru wa Kimani na Mũngarĩ ũgwĩtwo Kĩgocua wa Imĩri, makĩaria ũhoro wa mataro ma anake marĩkia kũrua. Anake acio matarwo nĩ meragwo atĩrĩrĩ, ndũkanahũre mũirĩtu, mamu wanyu na airĩtu na acio angĩ ũmamenyerere. Koguo rĩrĩa mwanake athiĩ arumwo nĩ mũirĩtu, nĩ arigagwo ũrĩa egwĩka, tondũ ndangĩmũhũra na nĩ arakara rĩngĩ nĩ etwo kĩndũ kĩũru, tondũ mũirĩtu nake ti mũtare, akerwo atĩrĩrĩ, ũrĩa ti wanenaguo rĩrĩa aga gũkũhũra, na ti gũkirakira atĩ nĩguo enaguo, nĩ mataro enamo. Nĩkĩo ndĩrakena mũno kuona rĩu Nyakenyua aya magĩtara airĩtu nĩgetha magĩthiĩ form 1, ũyũ nĩ mũtare na ũyũ nĩ mũtare. Na nĩ wega mũno kũmenya kĩu ũreta identity, mũirĩtu emenye na mwanake emenye, nĩgetha amenye atĩrĩrĩ, kĩrĩa nĩ gĩtĩo, haha gatagatĩ hena gĩtĩo. Ona hangĩkagĩa ũndũ ũngĩ wĩgiĩ kwendana, gatagatĩ wao he gĩtĩo. Kĩndũ gĩa kerĩ, Njoroge, nĩ ũhoro wa rĩtwa. Nĩ twarĩ haha tũkĩaria ũhoro wa marĩtwa. Airĩtu aitũ okorwo nĩ ekwenda, rĩu niĩ ndĩ ithe wa airĩtu atatũ, no kũigua rĩngĩ ũrĩa mũnini, reke ndĩmuge tondũ nĩ akĩroraga kĩbindi etagwo Irimũ, nĩ ekwenda gwĩtwo rĩngĩ Nimo kĩkĩ, no rĩu akwa nĩ marũmĩrĩire marĩtwa mao ũrĩa metagwo. Na kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩĩta rĩtwa, etĩkĩre kwĩĩta Wanjirũ kana kwĩĩta Wanjikũ kana Wambũi, na nĩ magĩtinagia goka kũi kĩ rĩu ene mũkũrũ ta ũyũ eĩtage karĩtwa kanini. Gwĩtĩkĩra rĩtwa nĩ ũndũire. Kuma hau hangĩ, tũtanathiĩ he mĩtugo, kwaria rũthiomi, tondũ rĩu nĩkĩo wĩra ũrĩa mũnene twĩnaguo mũno nĩ atĩ airĩtu aitũ na anake nĩ mararega kwaria rũthiomi rwitũ. Mangĩtĩkĩra kwaria rũthiomi rwitũ, akamenya gwĩtaga ta rĩu okorwo nĩ Nyĩrĩ, Nyĩrĩ nĩ mangenagia mũno tondũ mũirĩtu mũnini no nginya ona mũtumia mwĩre wakia maitũ acokerio wakia iyũ, ona mũthuri amũrie wakia awa acokerio wakia maitũ. No haha hanyu ũguo haha ũingĩraga Kiambu ũgũkora mũirĩtu kaigana ũguo ta acio akwa nĩ agĩra sasa akorete mũthuri ta ũretagwo mũhĩa wa ngũkũ atĩ nĩ anjĩ agĩkora mũhĩa wa ngũkũ amwĩraga nĩ anjĩ, na akamwĩra akamwĩra atĩ amwĩra mwarĩ wakwa atĩ nĩ ndũ ũrauga, ona nĩ anjĩ ndoĩ nĩ ndũ. Koguo kwaria rũthiomi kwĩna bata mũno, na ndauga ũguo tondũ wa rĩrĩ, na nĩ wega njuge haha na ti mũndũ ndĩra advertise, mũirĩtu wakwa athomete French and ũcio mũnini French and sociology, akĩandĩkwo wĩra wa gũthomithania kĩbaranja. Athiĩ gũthomithania kĩbaranja rĩ, na gĩthũngũ na kĩbaranja rĩ, rĩu wĩra ũrĩa andũ arĩa onete aingĩ arathomithia rĩ nĩ gĩkũyũ, na ndarĩ athoma gĩkũyũ. Gĩkũyũ kĩu arutĩte kũ? Kũrĩ aciari ake. Koguo we mũciari wĩ mũciĩ, tiga gweterera mũtumia oke agũtara mwarĩguo, ta mwambĩrĩria oro kũu no mũthomithie kwĩtĩkĩra rĩtwa rĩake, kwaria rũthiomi rwa gĩkũyũ, na akenere ũgĩkũyũ. Nĩ wega mũno. Koguo hau ona koguo na rũthiomi rũrĩ ona bata harĩ mĩtugo ĩrĩa mũirĩtu wa ihinda rĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo nayo. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ macio mangĩ megiĩ ũhoro wa mũirĩtu mũgĩkũyũ. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni ndũkĩndũmĩre na namba itũ ya SMS nĩ hau ngwandĩkĩire hau thĩ 2 2 4 8 8, na nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. No prize for guessing which team is playing. Usicheze wakati wa job. Play responsibly. Nĩ njũĩ ũranjĩrora wĩ mũciĩ nĩ ũrĩ rĩngĩ wĩ mũciari wĩna mwana wa mũirĩtu kũu wamũria mwarĩ wakwa ũkahika rĩ, ũkaigua ũndũ ũcio na ndarenda kũwarĩrĩria, ũkamũria ndũkĩgĩe kana, ona ũndũ ũcio ndarenda, nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ na nĩkĩ kĩrathiĩ, ona angĩ ũkaigua makiuga niĩ ndĩracaria mwanake wa marika makwa wa kũhikia ngaga. Reke tũke kwĩ Nyakinyua nĩgetha tũtarĩrie nĩkĩ tũrona maũndũ maya. Tene tene mwana wa mũirĩtu mũgĩkũyũ tuonire akĩgimara kĩrĩa gĩakoragwo kĩ meciria-inĩ make nĩ kũhika na kũgĩa na mũciĩ wake. Nĩ tuge nĩ tũrambĩte gũte makinya especially ithuĩ mothers, tondũ tũtiragĩaga ngwatanĩro na airĩtu, ciana citũ cia airĩtu. No rĩu programu icio tũranjĩrĩria rĩ, tũrambĩrĩria kũmonia to gĩthomo na to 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 to, to life ya gũthiĩ happy. He ũndũ ũrĩa Ngai akũmbĩte wĩke na mũtumia worldwide, ona to Gĩkũyũ ona to Kenya, nĩ natural amatha. Rĩu koguo mũirĩtu ũcio rĩ anjĩrĩrie kuonio niĩ ndĩ amatha, nĩgetha ũgĩe mwana ũcio rĩ amba ũgĩe mũciĩ. Rĩu koguo rĩ nĩ tũrakena tũkĩnyitanĩra na athuri kĩama kĩama na arĩa mĩaki na kĩ, nĩgetha ũguo airĩtu aitũ marauga niĩ ndikũhika gũtirĩ athuri nĩ magĩire wana. Angĩkorwo kĩmwana gĩkĩ kĩarua nĩ kĩanjĩrĩria gũtuo mũthuri rĩ, mũndũrũme rĩ, githĩ ndegũkĩonana na mũirĩtu ũyũ nake ũrenda mũndũrũme. Rĩu koguo nĩ tuge nĩ ngwatanĩro ya athuri na atumia nĩgetha tũkĩonie airĩtu aitũ magĩe mĩciĩ. Tondũ onakorwo nĩ marona maũndũ maingĩ matarĩ mega mĩa mĩciĩ rĩ, atumia nĩ twĩragei airĩtu aitũ mĩciĩ nĩ mĩega, na nĩ tuonagiai ciana citũ cia airĩtu atĩrĩrĩ, athuri ona mathũka rĩ, ona ithuĩ ndũĩ tũtirĩ ega. Koguo rĩ ti mũthũku, nĩ ũmũndũ wake. Tũthiĩ tũkĩmataraga atĩ ũtigage kuona mahĩtia ma mũndũrũme, ona mũndũrũme ũyũ onake arĩ o ũmũndũ wake nawe ũrĩona mahĩtia maku nĩgetha magĩe bata wa kũhika, magĩe bata wa kũgĩa ciana. Na he mũirĩtu Njoroge ũroigire we ona agĩa mwana arongithirie mwana thikũ 2 3 atĩ nyondo itikagwe. Rĩu kĩrĩra gĩkĩ nĩkĩo tũranindi kũmakundia na tũrambĩrĩria na gũkundia atumia nĩgetha kĩambĩrĩrie mũciĩ. O mũtumia kairĩtu gagĩkũra agathiĩ agĩkaragĩria na nĩgetha tũtige kuona athuri nĩ oru, tondũ athuri ti oru, no kũrĩa mena mahĩtia ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũndũ kwendaga kuongerera? Ngwendaga kuongerera atĩrĩrĩ, na nĩ thĩna twĩ naguo. Ũngiuma haha barabara ũthiĩ na bara ũguo mathaa ma hwaĩ-inĩ, ũkore andũ marĩa mendagia nguo haha bara-inĩ, nĩ ũkuona makiuga 50 50 50 50 na rĩmwe 20 20 20 na rĩmwe na rĩmwe 100. Ũngĩthiĩ ũrore raini ũkora nĩ nguo cia airĩtu cirauma ũguo. Ũngĩthiĩ harĩa mbere uge merĩ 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 1000 nĩ nguo cia arũme. Koguo tũhĩ nĩ twatarũkĩirwo tondũ nguo ciao ciĩ goro na aciari nao matirenda gũtũgũrĩra maita maingĩ. Koguo kahĩ nĩ raithi gakorwo ge gatarũkĩre na kena gĩko gũkĩra kairĩtu. Mathiĩ cukuru rĩ, atumia aya rĩ nĩ maramatwarĩra airĩtu magetwo makaheo padi ici cia makaheo. Tũhĩ hĩndĩ ĩyo tũhĩ tũtigirwo tũgĩthaka kĩharo. Rĩu mũirĩtu ũcio nĩathomithio maũndũ maingĩ nĩ atumia, erwo ũkorwo wĩthambage wega wĩke atĩa. Nakĩo kĩhĩ kũrĩa kiuma nyororoka na kĩ kĩna gĩko. Ũcoke rĩu wĩre kahĩ gaka atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe ũgatuĩka mũthurigu. Arora kahĩ gaka kũrĩa bara macemania mũbuto no ũrĩa ũmwe tondũ ũkiumaga 1000. No kairĩtu no gacenjie nguo cia 50 maita 5 mũthenya na wonage ta ciĩ njega. Rĩu koguo rĩ, athuri na ithuĩ rĩ, nĩgetha mũirĩtu kahĩ gagatige kwĩrwo nĩ kawana. Na ndauga maũndũ nyonete nginya the university. Ũrakora mũirĩtu ahenagia mũratawe ũrĩa mathomaga nake, akamwĩraga niĩ ndainũka, nyinũkaga Friday, ndairwo nyinũkaga Friday. No agĩkinya gate agĩragwo na ngari ũtarĩ wona, agacoka acoke Monday. Nĩ gathuri, ga sponsor. Akahenia mwanake ũyũ wake atĩrĩrĩ, we rĩ, niĩ nginya ũgathiĩ gwitũ ndũkananjarĩrie, tũrĩaragia ndũgũ cia kĩ. No umagara barĩa ngari iraingĩraga rĩ, gũtirĩ ũndũ athiaga nginya Mombatha, gũtirĩ ũndũ atekaga. Rĩu ũkona ta airĩtu marohĩga mbere kana anake magakorwo nĩ makindĩrĩkĩte mũno. Gap ĩno tũrabatara kũmĩnyihia. Ona gũtuĩka tene ũhoro ũcio wa mĩhumbĩre ya nguo rĩ, ũguo Nyakĩnyua no ĩhumbĩte rĩ, nĩ gwakĩrĩ cuka wa ngoro wa mũtumia wa Nyakĩnyua. No airĩtu rĩ, tiguo makoragwo, nyondo itiahithagwo. Kũhitha nyondo tũronirio nĩ mũthũngũ, na nĩ wega twĩtĩkĩre nĩ gũkĩhithagwo. Ĩyo ndĩarĩ njaga harĩ ithuĩ, no nĩ yatuĩkire kĩ? Nĩ yatuĩkire njaga. Koguo no nginya na inyuĩ atumia mũgĩthomithia airĩtu aya rĩ, tũmonie rĩu ũmũthĩ rĩ, njaga nĩ ha na ha na ha na ha. Tondũ njaga rĩ, kaĩ njaga rĩ ndũ, njaga yumanĩte kwaga thoni. Indo kĩndũ kĩrĩa gĩtigagĩrĩrwo, kĩrĩa gĩtagĩrĩrwo we ndũramaka ũgaikara wagĩte thoni ndũramaka ũgaikara ũrĩa ũkwenda. Na arĩa marakuona matikaigua mena matikaigua marenda kũhinga maitho. We nĩ ũramo ĩni marenda kũhinga maitho tondũ o nĩ maraigua thoni. No we maitho maku matirĩ na matiraigua. Matiraigua thoni ĩyo. Koguo ona mĩhumbĩre ya airĩtu aya rĩ, makĩonio nĩ mambe monio ũmũthĩ haha na haha na nĩ njaga na metĩkĩre. Tondũ athũngũ acio mamonirie, athũngũ nĩo mokire makĩmonia haha nĩ njaga, humbĩra nyondo. Ndonaga bĩa ya tene masista kanitha-inĩ, mũtumia oka, nĩ atumia ni ndona twathiĩ kanitha, mwana arĩra arekagĩrio akarekerio nyondo ũguo. Na mũtumia kwainĩ no araina, ona kana nĩwe ũrahũra ndarama, no we akĩongaga. Ngona masista mathĩa maya ateng'era na cuka akamũigĩrĩra. Koguo magĩtuonia kũhumbĩra, makĩonia atumia aitũ kũhumbĩra nyondo. No athũngũ acio no mahumbũririe. Makĩambia gũka nginya ona ciana gũkũ kĩanda matirĩ, magoka iria-inĩ. No airĩtu aitũ mona ũguo rĩ, magateng'erera gwĩka atĩa? Gwĩka ũguo athũngũ mareka. Tũtige ithuĩ nĩ tũrĩ kũrĩa twĩtaga njaga nĩ ũndũ wa mĩtugo itũ ya Ũgĩkũyũ na njaga icio ihumbĩrwo. Haya, airĩtu aitũ kaingĩ mĩtugo mĩingĩ maramĩoya kana mĩtugo yao ĩrathũka mathiĩ thukuru cia boarding, mũndũ athiĩ thukuru ya high school, kũu nĩkuo arathiĩ akonio nginya rĩu ona arũme rĩu ti ega, rĩu tiga nginya acio akũrũ, rĩu ona no ũgĩe ndũgũ na mũirĩtu mwenzako. Akorwo ũndũ ũcio nĩ ũrekĩrĩrwo mũno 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 mũno, na wathiĩ nginya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũkona ũndũ ũcio nĩ ũrakũngũĩrwo mũno, waigua atĩ mũirĩtu ahikĩtie mũirĩtu kana me ndũgũ na mũirĩtu, ũkona ũndũ ũcio nĩ ũrekĩrĩrwo na njĩra nene mũno. Ndiũĩ kana nĩ mũramarĩria. Nĩ tũramarĩria na nyambe njuge nĩ tha nyingĩ mũno tondũ ũcio ti Ũgĩkũyũ ona ti African, mũirĩtu gũtuĩka nĩ aragĩa ndũgũ na mũirĩtu ũngĩ. Na nĩ tuge nĩ tũkwarĩria nginya andũ a gĩthomo tondũ ona congestion no ĩrarehe ũhoro ũcio. No rĩu remedy tondũ tũrakiuga nĩkĩ tũgwĩka nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, airĩtu arĩa twatwara Ũgimari kũgimara ĩ tondũ imwana igĩthiĩ kũrua na wairĩtu tũramarehe tũkamarĩria wiki ta ĩmwe tũũndũ na tũu tũmwe nĩ tũramarĩria mũno ũhoro ũcio wa mũirĩtu kũgĩa ndũgũ na mũirĩtu na tũkamarĩria ũhoro wa drug abuse. Tũtiratigĩra hau o mahinga tũkagĩa na mũthenya ũmwe wa kũmarĩria nĩgetha gospel ĩyo ya gũkorwo ndũkagĩa ndũgũ na mũirĩtu ĩkoragwo ĩraingĩra nginya nĩ gũtuĩka hakiri. Ndagĩtarĩ no atwĩre ĩtuĩke ĩingĩrire hakiri-inĩ nginya Gwatuĩka mũtugo. Yatuĩka mũtugo na nĩkĩo kĩbindi gĩkĩ tũraria ũhoro wa mĩtugo ya mũirĩtu. Koguo no nginya tũtige kũmahe responsibility ya kũ decide atĩ kana nĩ ngũtuĩka ndũgũ na mũirĩtu na mũirĩtu ũngĩ. Tũmakimĩrĩre atĩ ti wega nĩgetha agĩkinyia form 4 nĩ arĩkanĩtie na gwĩciria kana no ahikĩre mũirĩtu kana kĩmwana kĩhikĩre. Ona ndaiguire athuri makĩnegena atĩ nginya mũirĩtu ũrĩa ũrahika thikũ ici ndoĩ nginya kũruga. Maũndũ ma kũruga, kũhũra nguo, gũtungata mũndũrũme kana gũtungata mũthuri magĩrĩire nginya ciana. Maũndũ macio no tũrathiĩ na mbere tondũ ithuĩ tuonire mami aitũ twakorire monaga tũrĩ athomu makona ta tũĩ. Koguo most of the mothers ya age itũ tũtiatarirwo ndeto ĩyo. No ithuĩ nĩ tũronire no nginya tũmatare. Mũthuri oka mũciĩ akareherwo irio hakuhĩ gĩciko gĩkarorio na kũrĩa arĩ. Rĩu anjĩrĩria kuona ũgĩka mũthuri ithe ũguo rĩ, ĩ ũgakorwo ũra teach by example. Mũthuri agĩkinya nĩ ũramũria how are you, ndũĩ twĩragwo atĩ kaingĩ nĩ kerekere mũthuri ona ndangĩona thayũ. No ithuĩ mĩikarĩre ĩno tũrathomithia especially arĩa kĩama gĩkĩ gitũ ya gĩa Central Women harĩa ndĩ chair lady nĩ tũramba kwĩyũria tũgũ treat mũthuri atĩa nĩgetha atige gũkoragwo hĩndĩ ciothe nĩ kuona ta tũrĩ oru. Ta rĩu hau ha mũthuri rĩ, Ona ngwenda Njoroge rĩ. kwambĩrĩria hau nĩguo ha mũthuri kiugo kĩu kĩa hau ha mũthuri nĩho tũgũcoka naho nĩgetha twathiĩ na mbere na kũrora maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mĩtugo ya mũirĩtu mũgĩkũyũ tondũ no gũcoka agagĩtuĩka mũtumia na no ningĩ ũgacoka mĩtugo ĩyo amĩtware gwĩ kana karĩa kana ciana iria megũkorwo makĩrera. Nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ndakora ria mũciĩ rĩ, kũmwĩra atĩa? Na ndakora mbuhi rĩ, kwĩka atĩa? Kwĩ claim maita mana. Ya mbere nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ wĩ muoyo na nĩ ũragĩra indo ciaku. Nĩkĩ kĩu ũnyitĩte? Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Tũtanamba gũikĩria he point itekwendaga ĩriganĩre ya itemi rĩa mũthuri harĩ mĩtugo ĩno ya mũirĩtu, no ũhoro wa kĩrĩa nĩ tũkwendaga ũtĩtĩrithie mũno atĩ mũirĩtu akamenya gakuo karĩa gagwĩkĩra agĩthiĩ hana, angorwo nĩ kanitha arathiĩ, angorwo arathiĩ gũcemania na aciari, angorwo arathiĩ hana. No kaingĩ ũragĩkora kuu no aciari marĩ o kuo kũrĩa guothe athuri gũtirĩ kũndũ matarĩ kana aciari acio. Njoroge, na nĩkĩo ngugĩte atĩrĩrĩ, tũtingĩhe mũirĩtu ũyũ responsibility yothe ya kũ behave tondũ no nginya ambe abundithio rĩu. Koguo nĩkĩo tũrarĩria atumia mũno ona ndeto ndereti-inĩ ya ũmũthĩ nĩgetha mũtumia anjĩrĩrie kũbundithia kairĩtu gake kũ dress wega nĩgetha gagĩthiĩ na mbere rĩ, gagĩkinya form 2, form 3 rĩ, nĩ karamenya ndirĩendaga baba nyone ndrecete ũũ. Koguo ti kaũndũ ga ku nĩ kaũndũ ka process gokĩte. Koguo mĩtugo rĩu nĩ ĩtuĩkĩte no nginya twaragĩrie tũirĩtu tũtũ na njuge ti kwarĩria mũirĩtu kũhĩtũkĩra tũrera atumia ũgakorwo ũĩ niĩ Sunday thaa 8 nĩ njaragĩria mũirĩtu wakwa kana airĩtu akwa ta ithaa 1 kana mathaa 2. Mũirĩtu ayo akamenya nĩ ndaragwo nĩ mami rĩna ĩ nĩgetha ĩtuĩke nĩ process. Ti wona mũirĩtu ekĩra ũru nĩguo aramwĩra njambi ruta nguo ĩyo, amba ũmũbundithie nĩgetha ũkoragwo ũkĩmwĩra njambi githĩ tũtiroigire ndũgacoke gwĩkĩra nguo ta ĩyo. Koguo tũma train nĩgetha ona wona mũirĩtu agĩikara oete magũrũ igũrũ makĩona TV na ithe rĩu nĩ kũmwĩra Grace kuja. Ithe tũtiroigire ũũ. Koguo wĩka wĩka ka syllabus ũkoretwo ũkĩ-decide gaka nĩ ndĩmũheaga. Nake ithe rĩ, kana mũthuri ũrĩa wĩ kũu rĩ, nĩ egũikia ciugo hihi ona mũirĩtu akĩ misbehave kana ekwĩra nyina? Njoroge, ndikwenda kwaria ũhoro wa gũikia ciugo, ngwenda kwaria ũhoro wa kwaria. Wahota gũtũra maũndũ mothe ũragia nyina, wĩciragia nyina nĩ amwĩraga. Rĩu ũkore mũthuri ta warorua no kaga gũthomithania kĩrĩra haha, no mũirĩtu wake wĩtagwo Wang'eri atigĩire nyina, mũtumia wake, ageciragia mũtumia nĩ ekĩte atĩa. Nĩakinyagia Ũgakora riboti. Ũgakora warorua nĩ ekũhũrĩrwo thimũ ahoywo kĩrĩra, no mwarĩ tondũ rĩngĩ matiaragia rĩ, mwarĩ ndarĩ na kĩrĩra kĩu. Niĩ ndĩrenda kuga onawe mũciari wa ithe ũhe mwana waku kĩrĩra, ũkamwĩra ndũgetigĩre mũirĩtu waku, ũgakinya kũmwĩra hĩ, ndĩrakuonire mwĩna mwanake harĩa ĩ. Na ũgakĩmwĩra mũgagĩceraga gũkũ mũciĩ onani makĩmenye ĩ, kamũira nyina na ithe marĩgĩũka. Mũtiga kũrũgama mĩkĩra ya bara. Mũtiga kũrũgama harĩa mũkĩra-inĩ wa bara, mwĩre kiugo, na onokorwo ndũkũmwĩra nyingĩ, rĩmwe na rĩmwe ũkamwĩra kiugo kĩmwe, ũka make sure thĩinĩ wa kiumia kĩmwe kana thĩinĩ wa rĩrĩa muonana nake maita merĩ matatũ, rita rĩmwe nĩ wamwĩra kaugo gegũtũra thĩinĩ wake kamwĩgiĩ ũtũro wake, tondũ wahota kuga nĩ watigĩra nyina maũndũ macio kana tatawe makorwo na matiũĩ moe. Ta rĩu nĩwaigua Nyakinyua nĩkiuga mationirio kũruga, yagĩkorwo nake ndoĩ, wĩcirie nake nĩekuonia mwarĩ, nĩ ũrĩmwĩra atĩrĩrĩ, no kera kũrĩa ũkahika rĩ, okorwo nĩ ũkeragwo ũruge, wahota ũkona ũkamwĩra na njĩra ĩngĩ atĩ ũngĩhika kwa Baruhia wage kũruga ngima ũngĩcokio haha, kana ũkamwĩra, kana ũkamwĩra ũngĩkiga gwa Ikamba wage kũmwĩra rĩu, nĩgetha ũkamũria atĩ citũ nĩ ũĩ kũruga. No rĩu ũrenda kũmuonia na njĩra ĩngĩ atĩ he maũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩgetha orie ũmũhingũre. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, airĩtu nĩ ndĩraragia nao anini makanjĩra atĩrĩrĩ, aciari ao handũ ha kũmarĩria na njĩra njega maramarĩria na ndemano ta ũrĩa o marĩirwo nĩ acũcũ wa arĩ mũirĩtu ũyũ, kana ciugo iria marahũthĩra nĩ cia kũmakũma na kũmaruma, kũmanyarara. Language ĩrĩa mũrahũthĩra ya kwarĩria ciana ĩno nĩ ciana ici nĩ ta ĩrĩkũ? Rĩu nĩ tuge kĩhinda kĩrĩa gĩgũkũma mwana na kũmwatha tarĩ na kũmũnyarara, ehera haha ndangari ĩno, nĩmũkũranwo, kĩhinda kĩu nĩ kĩhĩtũku. Ta ngombo. Ta ngombo. Ta ngombo. Kĩhinda kĩu nĩ kĩhĩtũku, na thikũ ici mena alternatives, nĩ marathiĩ magathikĩrĩria, koguo nĩ marũragia rĩkangi athiĩ ngathikĩrĩria kũrĩa ngũthikagĩrĩria kana kũrĩa ndĩrakenererwo. Kana kĩrĩa ndĩrakenererwo. Thĩ nĩ nditũ mũno na ĩritũhĩte nginya he ciana, koguo na niĩ nĩkĩo ngũcokera kuga nyina na ndagĩtarĩ hau ke ngũhe pongezi gũtuĩka atĩ inyuĩ mũrĩ athuri nĩ muona hena bata wa mũthu ithe wa mũirĩtu gũikara thĩ gũtereta na mũirĩtu wake, tondũ maũndũ marĩa nderagwo nĩ baba, ndũĩ mami tũkĩaragia maingĩ nĩ mekũhĩtũkia, no ni marĩa nderagwo nĩ baba akanjĩra na ti kũnjikia kiugo, nĩ kũndara. Ona ũmũthĩ ũngĩnjũria no ngwandĩkĩre itegwĩciria. Matiriganagĩra. Mũirĩtu akĩarĩrio nĩ ithe maũndũ macio matiriganagĩra. No njũke haha ha kuonia mũirĩtu ti gũgũkũma, ndĩragũkũma nĩ gũgũtara, nĩ kwaria tũraria nake. Ngĩkwĩre atumia, niĩ ndĩ na airĩtu agima, actually my last born is ona nĩ ndagĩtarĩ, no ndarora ũrĩa ndamarerire, he hĩndĩ ndamareraga na gũkũma, ngĩrealize aya nĩ tũroranwo, no nginya ingĩacenjirie mũrerere ũrĩa ndĩramarera naguo. Sunday twauma kanitha ngamera na mũndũ ũrĩa wĩna kahinda ambe athiĩ arĩkie homework, no ndĩrenda tũikare thĩ twarie na mũirĩtu ũcio. Nĩ amenya tũtiraria mami angũme, ona ndona mahĩtia ndiramwĩra kũmũkimakima, nĩ kũmwĩra ĩĩ nĩguo mũthoni hana ndĩronire na rĩu rĩ ndirona hagĩthiĩ wega, nĩ ekũnjĩra kaũndũ ona niĩ nyone haya. Koguo mũirĩtu ũyũ ararĩ na reason ya gwĩka ũguo, ũkĩone opportunity ya kũmũtara na amenya atĩ Sunday ĩno wamũtara ũtekũmũkũma kũma, next Sunday ona nĩwe ũgakwĩra kaĩ tũrĩ kĩaria rĩ. Na njuge program icio tureka cia alternative rites of passage, ũndũ wa mbere tũreka, homework ya mbere nĩ kwĩra mũirĩtu ũthiĩ ũikare ithaa igima na mami wanyu mũgĩtereta. Nĩ ũndũ ũrakorwo wĩ mũritũ mũno magĩũka kuga, "Mami, ona tũtinanina ndagĩka Ndagĩka ithano." ithano. Rĩu mathaa maitũ nĩ mathira, na nĩ ndakena mũno mũcera na Nyakinyua nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ na tũkarĩrĩria maũndũ macio megiĩ ũhoro wa mĩtugo ĩno ya mũirĩtu mũgĩkũyũ. Nĩ mĩtugo ĩna bata mũno tondũ mũirĩtu ona rĩkĩmenyekaga no tuge nĩngĩanjũrie tũkĩanjĩrĩria kana no ũmenye mũirĩtu mũgĩkũyũ, no tũmũmenye na mĩtugo mĩega. Mũirĩtu mũtare, mũirĩtu ũgereire motaro macio mothe, no tũmũmenye na hihi rĩngĩ tũgĩthiĩ tũmũrore ũrĩa agakorwo akĩiga mũciĩ wake thutha wa mataro maya. Hau no tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya mĩtugo na mĩikarĩre ya mũgĩkũyũ, na ngwĩhoka onawe mũciari nĩ wathoma tũcĩra twega na tũndũ twega. Twa gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahota kũrera mũirĩtu waku kana ona wĩ mũciari wa mũthuri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nginya rĩngĩ tũgacemania haha mĩtambo-inĩ, thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra ĩrĩa tũkoragwo tũkũharĩrĩria gũkũ kwa Inooro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mahinda-inĩ maya ma Easter, kanitha wa Abba Faith Church Kayole Mugendi Stage nĩ maramwĩtĩra revival ya thikũ 3 ĩrĩa ĩkambĩrĩria mũthenya wa Good Friday na tũrĩambagĩrĩria thaa 8 o mũthenya. Nao ahunjia nĩ Alexander Jordan Mtume, Apostle Moses Kariuki, Pastor Sami Kiarie wa Nĩrĩ Nene, Reverend John Ndung'u mũini wa mwĩtĩo wa mwĩrĩ, Rachel Njeri, Paul Waiganjo. Ũkĩreherwo nĩ Abba Faith Church Kayole. Ceceni ya Inooro TV. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Inooro TV na ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma matemo thaa 10. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ andĩki anene a ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance mokĩte hamwe na gũthondeka rũhonge rũrĩa rũrĩhũthagĩrwo gũtuithania ndũgamano na henwa iria o kĩama gĩacemania nacio. Rũhonge rũrũ rũmbĩtwo thutha wa kĩama kĩa Wiper kwĩra mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti ndagĩrĩire gũkindĩra ũiguithanio o wothe wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance kuona nĩ harĩ maũndũ macenjirio matamenyithĩtio. There is also understanding of what the management of this coalition is going to be. It's going to be guided by 3 C's. That is constant consultation, cooperation, compromise, and concession, and consensus, within the context of mutual respect and understanding the competing interests of the individual members of the coalition, and also, of course, not losing sight of the big picture. We know that maybe you will have questions regarding the letter which came out yesterday from OCA. We want to tell you that letter is legitimate and it is being handled by the principals. We never had this forum before, but we have agreed from today henceforth that this forum is the one to be channeled for any issues or any concerns concerning any party which we are in together as a coalition. Na no twende kumumirĩria kumwĩra atĩ kĩrĩa kĩrĩ na bata nĩ kĩrĩa ũkarehe metha igũrũ gũkĩra kĩrĩa ũreciria gĩgakorwo kuo, tondũ mũthenya kana macũngĩrĩrio mũndũ akagaya kũringana na kĩrĩa arehire na ahandire. Kĩrĩa angĩkorwo akĩenda mũno nĩ kwacuĩrwo maũndũ marĩa matarĩ maroneka, na nĩ hinya mũno kwacuĩra mũndũ maũndũ ũteti-inĩ ũndũ ũtarĩ ũroneka. No nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ naguo bũrũri twanawona ũkĩgĩa na kwagaga rĩrĩa twanaga gũkorwo tũkĩaranĩria, nĩkĩo tũtangĩenda gũkorwo tũgĩtiga mũndũ ũmwe na thutha. Ona gũkĩonekaga kwĩna moritũ, no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũrĩ hamwe, gũthaithana, kwaranĩria, na gũtirĩ mũndũ tũrenda tũhane ta twang'ũrĩka nĩwe. Thanks, yeah. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ ciama 12 itaranĩirio na kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa ngwatanĩro ya kĩũteti ya Kenya Kwanza nĩ ciĩkĩranĩire thaĩni ngirimiti ya kũrutithania wĩra marĩ hamwe. Ikinya rĩrĩ rĩoetwo mĩthenya 2 tu mbere ya kĩama kĩa UDA gũtabania ithurano cia wamũrani guothe bũrũri-inĩ. In these grounds today, we have come together, the coalition of the willing, the coalition of the free, to put together the team that will take our great country to the next level. There are many coalitions in town, but this is a coalition with a difference. Tumejiunga na Kenya Kwanza kwa hiari yetu sisi wenyewe. Hatukusukumwa wala kuvurutwa, na ni kwa sababu lengo letu kama chama cha Tujibebe ni kuinua hali ya maisha ya Wakenya. Kila Mkenya ainuke, ajibebe, na sote pamoja tuweze kutengeneza taifa letu la Kenya, haswa kiuchumi, na ni uchumi wa mifuko ya Wakenya. The most important thing today is to ensure that a Kenyan can wake up, feed his family, because if a Kenyan cannot feed his family, you have denied him any other dignity that he can enjoy. And therefore for us, we have joined, and we have been with you. We are not joining today. It's not that we are, it's only that we have not never, we have not been properly admitted. I've already assured you time and again that this journey we are walking together. The most important for us today is to ensure not only that we are going to empower Kenyans, not only that we are going to give our young people meaningful employment, but we must assure them, we must free them from state capture. That this country must belong to all of us. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte atĩ andũ arĩa matarĩ na ng'ethanĩri mbĩtĩka-inĩ cia iturwa itiganĩte kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ makambĩrĩria kwamũkĩra certificate ciao mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Kioni ongereire atĩ wamũrani wa Jubilee ũkambĩrĩria kiumia gĩũkĩte rungu rwa ũthũrimi wa gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra ndũnaingĩrĩrwo nĩ ciama kana mĩahũ ĩngĩ ya ũteti. Twĩna wĩra ũrathiĩ na mbere at every county wa gũkorwo tũkĩiguithania andũ, tondũ twanakorwo na ithurano kona corona rĩrĩa andũ aya nĩ maiguithanirie makĩaranĩria gũtirĩ hĩndĩ mangĩahotire mũndũ ũyũ. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũrageria mwena andũ no gũkĩrwo ni na niĩ ndakĩingĩra thirikari-inĩ tũtikariganĩrwo nĩ inyuĩ. Maũndũ macio nĩmo tũreka ta kĩama, na kando na ũrĩa kwanakorwo harĩa mbere-inĩ, kĩama nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩoerera ũhoro ũcio wa kũ make sure atĩ andũ arĩa nao meheana matinariganĩra na kũu nja. Nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩenda kwandĩkanĩra kana kũmatwara na mbere. Koguo nominations nĩ irathiĩ na mbere hau tũrĩ. Kwĩna certificates nyingĩ tũgũkorwo tũkĩheana gũgĩkinya Friday kana Saturday hau ũguo, Thursday Friday, cia andũ arĩa marĩkĩtie nominations, arĩa matararĩ na andũ maramabinga. Na angĩkorwo kũrĩ hihi handũ tũgatuĩka tũgaikia kura, ti gũikia kura ũrĩa twanamenyera atĩ o every polling station gũkorwo kwĩna kura iraikio kana andũ nĩ makuire makatoni, hapana. Nĩ tũmũikĩrie, nĩ mũikĩrie ũgũkorwo ũmenyereirwo nĩguo tũtigakorwo na andũ a kuma na nja maroka gũthũkia kĩama kĩa Jubilee, tũcokie gĩconoko ta kĩrĩa twarĩ nakĩo mwaka-inĩ wa 2017. Koguo gũgĩkinya Monday nĩ maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mohoro mangĩ na njĩra ndaya nĩ wona ciahanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, ndũkage kũnyitanĩra na ithuĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui. No tuone mũgũnda na 350 na